abetie tukwambiriria na ngeithia ke tugeithio ni mheshimiwa Mutonya ke twambie nawe muthi. Thank you muno Gatonye, ngeithi nyingi muno kuma itura ria kuria gwitu mwena wa Nderi, wodi ya Siguna, gicigo mbunge gia Kikuyu. Andu akuria gwitu niega na mena thayu muingi. Njitagwo Mutonya wa Njenga na ndikiri na uru, ni ndirakena ni kuona baratha yothe muthe maitho ma bururi ekuo muno. Ndayonire andu makenegena muno, anga ndiye niki maitho maheaga ni urekanga campaign muno baratha-ini. Very good. Muthuri ugwitwo Kirumbo wa Muturi, Gatonye ni ukumuririkana thi wa mweri umwe, ndigwiciora mweri ni muthiru, ni ndakoretwo ndatangatha ati mutumia wake ni arakoretwo murwaru thibitari-ini wa St Bridget kuria Kiambu, na ni wa kuria itura ria kuria gwitu mwena wa Kwamido, na andu ni mathire na magigika harambe ya kuthaitira mutumia wake ugwitwo Jane Wairimu wa Kirumba kana nyina wa Kimani. No Gatonye otoria ukiragwo ni wendi wa Ngai, Wairimu wa Kirumba nyina wa Kimani ni atutigire, na muthenya wa rucio ni gwa gikorwa kihurukio kuria mwena wa Kwamido. Itura-ini riu na aragikoretwo e mushirika wa Women's Guild kanitha-ini wa PCA Ngurio Ndito parish ya itu ya Nderi, na koguo tukiendere family iyo thayo wa ngoro na hinya na umiriru mahinda-ini maya maritu. Na murata waku ugitwo Kaboro no arakikuririkania Sunday twi hamwe muno uria ko ena harambe mamu wao. Yes, anto aikorwo tukinyitanira kuri itura-ini ria kuria kwao mwena wa eka ithano. Sawa sawa, ke tuthii muno yo gitugeithio ni muthuri Tige Kamau Mwaura. Thengi muno Gatonye, na umuthe wa mukire ngeithi kuma kwi Ndegwa wa Ecodesh. Okay. Na kanjira njokerie customers ao ngatho aria Masai ni kurari na kindu gitagwo kigomano kia ataramu na kambuni iria cirutaga mawira ma solar kuria Carnival last week. Riu akiuga acokerie customers ake ngatho ni gukorwo ni macerire kwao ucio gwitwo Ndegwa wa Ecodesh, na no marathie na mbere kuheana solution cia kindu gitagwo solar. He kanitha witagwo wa St Mary kuria Igegania wa Catholic, onaguo ukanduma ati wina walk ya Saturday no yukite niguo kugacirithia ugima wa mwiri wa community ya kundu gwitagwo Igegania, na makaima kundu gwitagwo Kamwangi na moke kinya Igegania primary. Muoroto munene ari gutigirira ni kuri na maundu metagwo free medical camp, tondu mirimu ino ya mirire ni ingihite matura-ini. Kanitha uyu kona kwagiriire kuhitukira utongoria makoretwo mari naguo gutigirira ati ni marora kinya acirika ao ki ugima wa mwiri. Na kuo kuria Ndenderu family ya Kamau ni tigitwo, kana family yothe ya Kieni ni tigitwo ni muiritu wao rathecirwo na kahiu handu mundu gwitwo Gatonye ugwitwo Joyce wa Mbui kana Bui, na mathiko ni ma muthenya wa Friday kuria gugwitwo Ndenderu. Na ni undu wa maundu maria me mbere itu ndigukiria ngeithi hau na wakadesia kirio kirwara. Asante sana. Ketugeithio ni mwakiri wa Home na wakiri ndakena gukuona ndigikane wirega Munyange. Agikone wirega Munyange no twire guikaire atia kou. Thengi muno ndirigite Munyange na ndie kwirega ni kwirega mwaka mugima kana kwirega ndirigite guthie na hau. Ai nginyitaga riboti ciothe wega muno na ninjiritwo ni kwega muno na kuhoreru na andu no marakiruta wira wega. Na njuge thengi muno ni undu wa guthunyita ringi tago tunyita ogeni gika tukwa turi ageni do igame gwate tunyita ogeni guku kwa baratha tukana muno tucemanitie guku every Wednesday, na tukaririkania athikiriria itu ati tukaa guku just to guide the debate na session ya muthenya, tondu andu aria mari na kuicagi-ini na kundu kuria kungera makao matuthikiririe nio makona opinion tena tukoragwo nayo guku. And so we are very grateful. Nigeithitio ni my friend witagwo Murunyu. Murunyu ni my friend haha muna Gitengera, ni aranjiria gugeithio go Hawaii. Ajina ni ndikagiriria baratha muno, ni aragithie baratha. And mugeithitio ni mwiritu ngitagwo Stacy wa Norway. Ucio neto moe na igora mamu grage ini sasa zama makasi ya makero
Italia amwire omoko ne kuri handu kinya okageithio na moko guo handshake na waca gucemania na friend yaku kwere guoko guo ari hanene batani atindu gwire ho Stacy aramuire moko na iguru na auga tukimugeithia ari enda mwike handshake ni ari twira abaza hau no tugikinyitie na maundu maingi muno mako maundu ni maingi no ke ona maundu me maingi nguria wakiri kurio thaya uri ona itanya kana yes muno kana itanya niki ndireciria muno ndakiria atiriga anjurie kiuria kiu tondu hindi mwaki urekirite ngu kajuria kiuria kiu kiratiriri kahinda kau ndekirite ngu guo ri ndari kanitha-ini ndeciragia guku ni nguhonoka kai kanitha uria wathire utarenda gwikira ngu kana tigiti wi mondo twina mwaka mugi ona no hihi ona no ime kanitha ucio ingĩ ona ũndũ ngũnginyia matu-inĩ but we still have good time turabanga mĩbango ĩyo tũrakũria tondũ tũrakwendera wega ongerera mwaki ngũ that one I know that one I know very much mwaki ũgĩtige gwakana ta wĩna ngũ njigũ andũ arĩa othe mathikagĩrĩria ndĩmeraga nĩ twĩna mũbango ũcio wega twĩna mwaka mũgima nona twĩ hakuhĩ kũ launch visions 2060 ũguo mũmenye nĩra no vision twina maono exactly we still have that plan sawa ketugeithio ni mheshimiwa maitho ma bururi mheshimiwa Ikonya na tutiere na we last week na gwiciria in about 2 years iyo niyo baratha yaku ya mbere gutira niguo gesi hana ka very important thank you bwana Gatonya no twacokirie Ngai ngatho ni undu wa gutukinyiria muthenya wa muthi na njuge tutiari na inyuĩ baratha-inĩ wenje ndari na maundu megie mwana ma cukuru when it's family that is where we draw the line for sure yes family ni weko mbere ya maundu maria mangi mothe ni uhoro wa ciana ni njenda gwikirira muno nyenda kurutira wira ucio ndirio ni mwene njuge ni wega ni tondu Ngai ne tukinyeria muthenya wa muthi na ni wega tukiria andu umuthi kwi Wednesday ya mweri 5 mweri uyu tukiri wa August ndimere tutigaritie mwaka umwe na thiku 5 nigetha tukinye githurano kiu kingi o wega tuikare tukimenyaga thiku iria tutigete nigetha tuge liberate ithue enyewe ukiamukira ngithi kuma kure gwitu ndigeithitio ni muthuri ugwitwo itho wa Mwai he muthuri ukuheka gitio muno witagwo Wairegi ni murata wakwa nyamukona nyamu witagwo Waire Auto Logistics importaga ateithagia andu kuimport indo kuma kure China agacirehe guku East Africa handu hothe aruma muthuri ukuheka gitio muno na wakiri ugwitwo kiama kuria kugwitwo Kikuyu ndumereri tu imwe tu ya macaka ndi kuri baratha hinya muno ikoragwo kuria London ni riko London UK tukutike baratha kari muno icire ni hari London kuya London andu metagwo Rashid Waweru na Ngaruya na Benson Njau he muthuri mwaku witagwo Sam Gakunga ni atigitwo ni baba wao ugwitwo Joseph Gakunga ni wakuria Ting'ang'a kundu witagwo Kagongo meyumiririe muno mathiko ni next week Wednesday kuria gugwitwo Holy Rosary Catholic Church Ting'ang'a so kiagithikwo kugwitwo Kagongo sorry njuge atiriri kuma hingo ria mukirigite ha baratha muthenya uyu ngiwanokaga wari muthenya wa Thursday ni twerirwo tweterere president enda kaundu egukigweta hwaini ucio na niguo kwira andu ni metereirie uhoro ucio na njira nene muno tutirigite kuigua handu president erigite kuga he kaundu ekugweta na ni jogi kiigua kaundu kau ekugweta utuku andu njira ma expected tha mukoro mwe mucie no ritio kahuna uthikirie ndumiriri ya mutongoria wa bururi no ruhingo rero kirindie hakwa haria ndaikarite ni twamakire muno twina andu aria twari nao tondu tuokire Collins vision ya miaka ije guka ire tu vision 2060 Gatonya ke ngore ndu mwe you know it's good to be realistic na muturire uyu taru ngikorwo ni watanyite mwaka uyu by December ni gukorwo gurite VAT ukorwo ni wakinyaria handu ta October wona ndungihota kugura VAT what do you do kawaida mundu akaga atiriri tondu itanya riaku riari ni ukugura kindu kina o kiria watanyite mundu ga niguongerera ihinda oiko ndikinyitie mbeca i no njuge atiriri mwaka uyu ungi ta mweri wa 6 ni ngakorwo nginyitie mbeca ni gwika atia ni ngagura ngari yo ndenda kugura no ndunjuke uge atiriri ndikota kugura ngari ino ko ni VAT by December riu ngagura ndege next year turanyitana no nginya ngiuria atiriri vision 2030 ikironchwo on July 10th 2008 mundu gitwo Kibaki endaga tutuike ya middle income country na kugo ndujuko turi ati ndi tugutwika Singapore in a day totally twatuika middle income ona tugo matanya makuma manifesto wewe ruto ma miaka 5 ona kuota ndukinyitie
mara wigite ni kuhingira miaka 5 no ni rire kire tiri Gatonye ndiamenyire no utaraga Ruto no aya Ruto he muthuri matungana nake every morning matungana nake gicicio-ini muthuri ucio mutaraga athie gicicio-ini marora no guo akamwira muthuri ni urairie wega ukwenda tutwarithie bururi uyu atia mundu uria Ruto mutaraga matungana nake gicicio-ini utire mundu ungi mutaraga urageria kwa himself ngorera muthuri uyu agakorwo no witaraga we mwenyewe tondu ndarora anjikondi aria tari ndigwicia mamwiraga uguo okay niki ginyaga handu ngeciria president he undu ngiendaga gutwira agicoka ageciria ugwendaga gut I feel dio niki gituma njigo ngaigua kahe undu tondu ndungiuka twire atiriri ndina kiroto ndotete na kiroto kiu na ndikuruguria umuthi ngaruguria mweri 12 ngwendaga kumwira uguo ngwendaga kumwira ndirarota na warugamia bururi mugima ni ndireciria he undu ngi president yendaga gutwira I think so he undu ngiendaga gutwira regi situation iria tutoe ne iriku cigikika ka maundu mangi magikika na tondu bururi ni ugwetereire ri tugithogothanĩrio kaundu niĩ nĩguo ndĩreciria and there is a school of thought aigatirĩ atĩ he mũndũ maiguithanirie nake na magĩtĩkanĩria nĩ ũka mwena wa thirikari agĩtharwo mũthenya it is possible ndwajithana na ile kuga he mũndũ metĩkanĩrie nake nĩ egũka mwena wa thirikari no mũthenya ũmwe tigarĩte andũ aingĩ opposition magĩthiĩ ofici yake magĩthara mũthuri ũcio makĩmũiguithia no rĩu tondũ ndũmĩrĩri nĩ yokĩte tondũ he ũndũ rĩigĩte he ũndũ ngũkiuga gĩcinga gĩtharwo ri anyway maũndũ tũgĩciria ona ngwĩciria at least ndona aya andũ mabera mareciria he ũndũ warĩ wanĩrĩrwo gũgĩcenjia ndũngĩrũgamia bũrũri mũgima mũthenya mũgima tondu ta news desk tugikinya thaa ĩmwe nĩ twĩrĩtwo nĩ twatũmĩirwo invite hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo president nĩ egũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri rĩu ndũngĩkorwo atĩ kĩũndũ ũkauga mweri 12 nĩkĩo ũroka gũtwĩra atĩ nĩ ũkauga warũgamia bũrũri wothe na andũ othe marĩ very keen kuona president ekũrekereria ndũmĩrĩri ona andũ aingĩ akigua makiuga matinataũkwo ndũmĩrĩri ĩyo kinya andũ ake ona arĩa meciragia hihi no gwĩkwo na cabinet shake up kana kwario kĩũndũ kĩnene gĩkũinainio bũrũri no ndĩciragia nĩ rĩrĩ Gatonye he handũ ũhoro ũcio wothe walikirwo mũthenya hĩndĩ ĩno Rigathi acemania na nduĩka marĩa Murang'a no atungatĩria Central harĩa acemania nao amera hwaĩ-inĩ ona ndĩraigua Uhuru Kenyatta arendanga gũtua chairman anga patron wa nyamũ ya 2060 anga kwĩna nyamũ teyo ĩrenda gũthondekwo harĩa ngwĩciria ũrĩa yatwarirwo rĩ ngwĩciria nĩ tondũ ona ũngĩmũthikĩrĩria President William Ruto ni ageririe muno kwaga kugweta kiugo kiu Vision 2060 gicokete rĩu kugwetwo nĩ andũ aya angĩ thutha-inĩ no mũthenya ũcio akĩaria nĩ avoidire muno kiugo kiu ũrĩa Gatonye roiga na ndiretikania nogo nĩ atirĩrĩ ona ndokaga kwaria ũhoro wa Vision 2060 ona ndokaga kwaria ũhoro wa vision meaning no God enda kwaria kaũndũ no ngũnengerewe the wrong version ya kulik yet I would say kaundu totally different wĩcia Ruto arĩ na kaundu away from the vision kaundu kage ũguo kunyara uga wewe kaide gatundu hihi harĩ mũndũ agĩrĩ no kwakĩrwo githũka mwena ũyũ ũngĩ twehera rĩ Vision 2060 ĩrĩa mũkwarĩrĩirie ũhoro wayo mũthenya rĩ ĩyo rĩu nĩyo ngũka kwaria ndakora nĩ mũndũ watanirwo arĩ tharo what was supposed to be a big announcement ya ũrĩa thirikari active na ndĩkĩo ndũmĩrĩri ndĩroragwo na kĩndũ gĩtagwo timing tondũ korwo nĩ maũndũ ma Vision 2060 nĩ maũndũ ma gwĩkwo mũthenya birigici tondũ is a government event ĩronania kũrĩa thirikari ĩrorete na kĩndũ kĩkwĩrwo ũhoro wa thaa ĩmwe cia ũtukũ the kid can very strategic for government ona mathaa timing harĩa tuikarĩte ithuothe thĩ he mũndũ warĩ oke agũkĩgĩa na tharo wagĩa na tharo mũndũ ũcio akĩaga gũka ndogũkiuga ndakiuga atĩrĩrĩ tondũ mũndũ nĩ makombe maingĩ gũkũ he mũndũ warĩ oke akĩmonyoka rĩu amonyoka president akĩrigwo egũka kuga atĩa na ũhoro wa kwĩrwo kaũndũ ririkane ona Raila nĩ akuire kaũndũ endaga gũtwĩra ndwarikana Raila akuire agĩtwĩraga he kaũndũ ngauga aya reke twambe tũtivie na tũgĩcoka twarie ndeto ĩno ya hate speech tondũ he mũndũ wĩna macira maya MP wa Mũkũrwe-inĩ
ithuothe tugetekaniria twina bururi obatie gukorwo ukirorwo bururi obatie gukorwo kimenyererwo tutingihe afford gucina bururi uyu tutingitikira kucina tutie na bururi ungi wa spare no tukiri hau ri hagwitikaniria bururi uyu tutikureka uhiri na uyu he mundu anyitwo ni miario ihana tari miario ya rumena kana hi ya gucogera ngui kana miario incitement miario ya bokirira ri rimuranyita baru ikinya riri etwo ni thirikari ya kwanyukia kagucia kana woni wa baratha ni uriko ino ni mitambo ya Kameme FM tugucoka o thutha ndagika imwe mundu wakora njiga iguru ati nduri onaki ndiriguna thia gwithambira na macumbi aiga kuiga iguru ki kathari kuingira ndaingirire soko faster ngiigwatire kahori de muthuri yani umenyaga tumaundu twega na ndogunyagira i nituga murithi ni akwirireria ngurire ng'ombe aiya ng'ombe agurire kwa soko faster onawe riu no wigurire kiria ungienda gwa soko faster ta smartphone TV solar ugie mbeca cia kwanjĩrĩria biashara school fees na indo ingĩ nyingĩ na uĩ atĩa thogora no ũrĩa ũngĩenda we ũkũhinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wĩkĩre thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra naguo na good news nĩ atĩ ũrarĩhio kuma 20 bob gũthiĩ ciringi 99 peke yake ũrĩa ũrabidi maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa kũgĩa na the lowest and unique bid hari mundu wiguaga erwa ti ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene nĩ tondu wa transaction fees mundu nĩ kĩ ũrethumbũra meni tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na pay bills ta kũgũra tokens unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback Airtel to Airtel nĩ free ici ti stories cia jaba sinimina kushow ũyũ nĩ ũhoro wa ma Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Skizia utamu na Fanta. Uri lunch break, hangout na arata. Uri fara ona kana uhoreire we mwene. O uria wothe ureka na haria hothe uri. Winyitire Fanta hehu iria iragutiga ukenete na wi mucanjamũku mahinda me mothe. Kumenya maingĩ megie Skizia utamu na Fanta. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano tukigangara na Gathaya Dennis na Ngoni wa Thũita. Mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Ithua reke twambĩrĩrie na ndeto ĩno wakirie Kenyambia nawe hate speech tũgetekaniria of course ndĩngĩtĩkĩrio thiĩ na mbere bũrũri ũyũ tũtingĩ afford kũũcina hakĩrĩ mũndũ mũnyite nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na mĩario hana tarĩ ya mũgayũkanio na ya rũmena rĩrĩa kuona woni waku wĩgiĩ ũhoro ũyũ reke njuge atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ Mheshimiwa Kagucia my friend bũrũri wothe nĩ wĩtĩkanĩrĩtie atĩ hate speech kana anything to do with incitement kĩndũ kĩngĩkwĩra gĩcongera ngũĩ gĩtingĩkorwo gĩgĩtĩkanĩrio thĩinĩ wa bũrũri andũ othe nĩ moĩ ũguo na nĩ metĩkĩrĩtie na ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũrĩ on a different opinion ya kaũndũ kau atĩ gũtirĩ ũndũ we ũngĩcongera ngũĩ ũcoka wĩtĩkĩrio na in fact on to this step ire hau bena ndegiro kime discuss wega muno muthenya wa ire akuga atiriri nie ndi wahomi ngicũgira ngũĩ gutikage na mundu kuga ona ikonya ni aracũgĩire ira na ndananyita na ndanawerwo ikinya ni thirikari ifuate nginya ikonya aroge kama ni acũgĩire last month imũrũmĩrĩre ni hari nĩ gũkorwo that collective responsibility ya andũ othe gukoragwo atiriri nie uria ndoiga I'll be responsible for it umuthi hate kumakania kana korwo igithwo guira ona muthigari ngira kama muthigari wa traffic angĩkũrũgamia uguo ukorwo matawa maku nĩ makuo ndambagiria kumira hiyo na ngari yahĩtũka hau mbere ona yuma na it is you no anyitwo ndagĩka ĩyo is that point of course nĩ sheria nĩ akĩagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩ balance every side at mũndũ igakata cross koguo njuge ũguo rĩ njoke niĩ hanĩkĩ wakiri na nĩ tũkoragĩrwo ũguo na ikonya rĩ ndarora charge sheet kĩrĩa Mheshimiwa Kagucia aranyitagwo nakĩo nĩ kĩndũ ũtangĩmũpin nakĩo ina criminal code crime ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ wĩkinaĩ kaũndũ ngĩmũtwara igoti rĩa wĩkinaĩ naguo ũguo atirĩ cira ũngĩrora mĩario yake harĩa uria araugite inwards tondu cira wa wĩkinaĩ rĩ kana crime ni kana criminal ũtũmĩroraga na ciugo the exact to interpretaga atĩ cikominaga no it is the way they are written they must be exact no mwaka tarũ no mwaka uge Kasongo no you know na igoti nĩ rĩkenda kũigua rĩtika interpret riuge nĩ tũĩ Kasongo rĩhũthĩrĩtwo you don't do the imagination
no mwaka urehe Kasongo ucio no Kasongo ni uyu na uyu no it is that way no ni hakirire that's ni watho wa wikinae okay ni hakirire bigger picture ya riri ya gutwika miario no yothe gutire mundu taramenya uria yugite miario na rugirekeria ni getha he mundu ngiri miario na ya uhoro wa incitement no horo wa maundu mothe megi githurano ri ndigwiciria yagirwo ni ku address per se haria magoti ni maria madira na crime yagirwo ni gukorwo rika ishuka IBC na NIS etawate NCIC hagirwo ni gukorwo rika ishuka riri wauga kaundu gatonye tugakugirio rugame giti that is more effective gocio no muthi we muheshimiwa ongiro ndukarugama giti na IBC neiga ndukarugama giti next year it is a bigger impact kuri gutwaro igoti ni umuthi trongira watho arathitangirwo naguo ira na nindera gathu atiriri ndungitinda ukitengeria kagucia muthenya mugimo coke mutware a breach of the peace igoti ni ongirora watho ugite atiriri fine ni ngiri icio 5 breach ni kuga ati ni watho gathayo athogire thayo wao na uho na ni hotwagia atugege atiri thayo ria kagucia athogire ri ni thayo ria gakorwo ko 2027 tondu augaga kaundu futuristic augaga ongigeka o tugeka o koguo mugikagwika uguo tutigeka it's a whole 1 year away na watho uhuthikaga riri hari rathoga watho thayo wa mucemanio wa muthenya ucio ona ni ucokete kuga atiriri ki watho no muhaka kon urogira kaundu mucemanio-ini wina andu about 10 more than 10 koguo arathitangirwo na watho uria uhuthikaga kaundu karia ungikoo kiuga mucemanio-ini guthoga thayo wa mucemanio ucio ti kaundu anticipatory kaundu ka miaka iroka na makire kiratumira mamutware na cira ucio ni atiriri miario yake gutire cira ungi gutire watho ungi mutitanga nago hatire miario yo yenye hatire undu ungi mucoka kumitukia nago tareke tuke hawa hanini gatha tureke hawa hate speech woiga mundu anyitwo ndakoige ng'ania no igite danyititwo no iri ni ureciria bururi uyu watho ni urahuthirwo na njira ya kwa tondu watho nigetha ukorwo wi mwitikiriku ubati kuiganania andu othe guku kuri andu marumanite na makarumana na njira nene muno ona andu amwe moigaga o miario ta ya kagucia angi makoiga ruriro ni ici aya ne hiti tukugate na gikama okay no ni kabona gugitwo hiti gukira kuga nituka kurumirira gwaku you see that is more ni hari so hiti umuthi gatonye mundu angikwira atiriri wewe hiti that is one thing kana kwire gatonye ungigaikiria ng'ania kura ni gakurumirira hiti ni betana that's no weta thima miario yo uthikiririo I'm coming to the point ile la make ya kuga atiriri miario yothe egie gukwira ngwe miario yothe yagirwo ni gukorwo discipline egitekwo with the same weight andu othe mina yothe ya bururi how no ka example guheanaga ya kuga atiriri ungiuka ungite hitiri it is a lesser kuri kunjira atiriri wahome ungigaikia ngaikiria ng'ania kura ni gakurumirira nginya gwaku yangikorwo ndiragwita hiti ni getha go dehumanize to an extent ati ona mundu angikugera ngero mundu ucio ndakona kari mundu agera ngero akona ni hiti agera ngero ndakolire Rwanda kiria giatumire andu atutsi moragwo ne gwitwo interpretation yo the ginya meri akagucia na ya duare na ginya kamundu kagegetagwo Gaucho drive kiria kiuga ati ni akoheria andu magaikia kura Ruto acindwo makoherio haha Thika Road meri yo ni agukwira ngui so andu amara kunyitwo ni kio because tuna partisan ne thirikari riri niranire gagucia kinyitwo araruta one mode ni MP umwe wa mwena wa thirikari tabo unyitirire o hau akiri o hau tu ndagike mwe tuthie kana ndukuri kana it is very wrong ukorwo tukihuthira watho selectively oguo that's the same point okay niki ndona wina point egukurite gukura ndera ni ndeto no maita matatu na maundu matatu tondu tufatie kuyuria ndeto ndikadikiru sikirite hate speech wabere jabe jugetri mheshimiwa Kagucia wakiri na mundu hekete gitio ndanaria miario miega hari kuongejuria na ndigwenda kumithia miario na njira nene muno miario araririe ti miario miega ti miario ya mundu wakiri na mundu we watho no wakiri
wakiri no wakiri wanjire ona ndio joka guku mandi mawakiri koguo wakiri ndabati gukorwo achugo guo tukege tumajuge guo tondu ariri gatonye ne tuthuritwo ni andu ingi muno na maundu maingi marario matwigi ithuite twitaruriri erekiru tutaga external aggression andu are marara ragio horo aruriri rwitu andu ingi makoto magituruma twitaruriri koguo ni kuga atiri tutinjiko tukirumo twitaruriri ka tugithire twitaruriri tucoke o ithuĩ enyewe tuthirete nene within the ruriri nitwanyita koguo tutinjiko external aggression tucoke twitikirie internal aggression koguo kagucia hau ni arekire undu rari muru muno wa gukorwo ati tuthuritwo ni ruriri ingi turero ure tugathinikanio na ithuĩ twirage o andu aitu uria no tukamathinikania koguo mucuga kagucia ukone political mileage ure thagara njira iyo no ngwire wega biu ni kugwagwire ti kuongerere korongererekire no coke ririkana atiriri ni kwari na gutire mundu rakuiguira tha within kiria ndu wa miario iyo tiga andu akwa ndonire magika demonstration na ngwire demonstration ndio ti andu maimiria mugunda magithie kwina mucemanio abangite mande wa kwambia program ino ya kuhe mathukuru irio koguo ndu marokete macoka makiigua MP ria katia yanjitwo so they able to be mobilized make a demonstration that is me icio uma undu wa mbere wa keri no ngia tukiuria tiriri institutions ire tukorwo nacio bururi uyu na ndika debate wana kona no independent institutions ire tukorwo nacio NCIC na institution independent borithi na institution independent tondu ni ungiuria ni to me ti independent marutaga wira rungu rwa mundu he instructions cia andu fulani moyaga tondu ariri NCIC niki ikorwo selective na gwita andu makarumana na tukaigua niki ikorwo igiselect andu aria gwita na arete gwita no umeraga aria gwita na aria mate gwita tondu ikorwo ruta wira wa independently borithi oikorwo ni ruta wira wa independently niki mundu ekugwirwo na Subaru 30 na hinya wothe wa borithi na goons iroka ikahinga bangaine ikabora andu gatagato wa borithi ya bangaine na borithi ya muthaiga na DCI hau ekura Subaru icio ciothe cikoragwo cigitwo na andu magaborwo muthenya birigisi nene mukuhota guthie kwara laini mweterere mundu ati kuria raire mumunyite rucini na no kwaria rarithie tikuru mundu aroragire kana ki gutoiga atiriri ni tukoretwo tuki he mundu gwitwo Hassan Omar Hassan uririkane arumanire mbere ya president ndegire kimenyesho waira Estate House nikijuga psychophancy nikutekiru kiruta psychophancy ndegire kimenyesho wachu atiriri ni uru muno kagucia kurumana na munene wake wakiama kiria tungatagira ndararia korwo ndi ariho ni njira muri atiriri ni uru muno Hassan Omar Hassan kurumana na munene wake ama kiria atungataga kwanja secretary general wake ama giake kiore atungataga aikarite hau thi na ndaririe kwi andu metagwo duare no ikurika karuma ciugoria ciaragio ni mundu gwitwo karuma no na mundu gwitwo farmarim arumanire na kiaria ciugo cia magigi muno ni kuona mundu gwitwo Nelson Koech aturaga arumanaga guku na gutire kundu aria atwarwo ni kuona mundu gwitwo Sudi aragio ria kwenda gutire kundu aria atwarwo William Kamket ni kuona William Kamket ucio kwanja ucio ni muhere view mundu gwitwo Gaucho ararihirwo na giti kwaria arumana aratwarirwo mamaruse nukuo ekiria ekiria kugu nugu ndigatiriri no nginya tukiuria institutions citu kana ni independent is IBC independent ndokiuria tukiuria tondu IBC ni ambako maki enforce maundu mothe megie electoral kagucia ni agirwo ni kubano kukana rugama based on miario kana IBC he andu aria roraga NCIC he aria roraga borithi he aria roraga andu aya no makontrolaga are they independent ni wanyita na uguo ni kuga atiriri ke undu wa gatatu the rule of law no wa ire katiba akioraga urugama akihita atugania ku protect katiba ya bururi uyu the president ria protect katiba ya bururi uyu president ria protect our bill of rights president ria protect mahinya maria maundu maria meritwo ni mawatho maria mathondeketwo ni bunge ka president niwe ubangaga daisi ndigwa kwina muswada wi bunge ya senate ati tutikana broadcast live maundu make magithurano coke thi bunge nene maundu mau ni bunge acio mesiritie kana ni ndu umete ni mundu retigira githurano urageria kurehe maundu mau kana are we independent in terms of our application of the law ni ndigwiciria ka tukoto independent ni wa mwandiki ketudi gwika mano tutana kinya hau o rigivegia KCB ni rakutheria ndeto tondu maita maingi ni wikoraga we maundu mothe ma biashara ni we maikarire ugakora biashara-ini ni we CEO ni we accountant ni we customer care ni we mundu wa procurement itonega biashara gaku
no rä maå ndå macio maritå guo ũgacoka ũkongererwo na ũkaigĩrĩrwo mũrigo wĩgiĩ ũhoro wa magoti nĩ ũkoraga ahũri a biacara magĩteng'era gũkũ guothe atianga magoti ma KRA KCB magakũhũthĩria tondũ rĩu no ũrĩhe KRA taxes directly nginyagia kuma KCB account yaku ũkarĩha ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa gwa KRA bata nĩ ũkorwo wĩna KCB app kana ũhihinye *522# kama wa mwaũra woni waku watho nĩ ona koratuo ta njũgũma ya gĩsiasa ndeto-inĩ ĩno yothe ya hate speech nĩ ona hena maiganania kuma rĩrĩa NCIC yaingĩrire bũrũri-inĩ gĩgatiba gatonya rĩ kũringana na thirikari ĩrĩa ĩkuo koguo ingiuga Kagucia arerũmithagia ngui njohe tondũ nĩoĩ mwena ũrĩa arĩ ti wa thirikari na akaria mĩario ĩngĩcũngĩrĩria kũnyitwo gwake kĩrĩa tũrarĩrĩria haha nĩ atĩrĩrĩ Gatonye mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Kagucia rĩ nĩ mĩario ya gwĩkĩra andũ heho hiti ndĩnanjĩkĩra heho no nĩ ndĩraturirwo nĩ gwĩtwo heho Gatonye ngĩrumwo nĩ Duale ngĩrumwo nĩ Koech ngĩrumwo nĩ ũrĩa ũngĩ ũranuma rĩ is very different na kwanjĩrĩrio kwenderio guoya nĩ mũndũ tũraria ruga ĩmwe atĩ rũrĩrĩ rũu rũrenderio guoya nĩ mũrũrĩrĩ koguo niĩ hakwa kĩũmbe rĩ ndĩrokĩrĩra mĩario ĩno tondũ wa rĩrĩ ũroka kũ attack from home yani ũratuonia atĩ ũratwenderia guoya twarega gwĩka ũndũ fulani ta rũrĩrĩ nĩguo gũgakorwo na consequences arĩa angĩ magĩtwĩta ta rĩu ũgĩtwo hitiri no ũndũ ũmwe na kuga atĩrĩrĩ tũroraga nyoka na matumbĩ mayo twahũthĩra hiti na meaning yayo na twahũthĩra nyoka na meaning yayo no ũyũ arakwĩra wĩ mũikari wa gũkũ akorwo geka ũũ Gatonye mũndũ wanarumwo nĩ nyoka onaga kamũkwa akarũga na nĩ wega tũtige gũtinda tũkĩhaka cuba maguta nĩ wega kwaria ũhoro wa ma ta rũrĩrĩ twanakorwo na gĩkundi kĩa na twenderia guoya na rĩu nĩ wega mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ mĩario ĩno araria oĩ atĩa tũtoĩ nĩ aya mangĩhũthĩrwo gũka kũmenya atĩrĩrĩ ndinaikia kura kũrĩa njikagĩria kana ndaikĩria ng'ania kura nĩ aya mangĩũka gũkorwo na consequences cia maũndũ maya ndĩrerwo ndarega gũikia kura mwena ũyũ rĩ nĩguo gũkorwo na thĩna njugi atĩrĩrĩ Gatonye ta mwandĩki wa mohoro bũrũri ũyũ wĩna kĩhoto gĩa gũikia kura kũrĩa guothe ũkwenda na tutetagia IBC whether tu mwena wa opposition kana wa thirikari tumĩtetagia nĩ tondũ nĩ tũĩ bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa kĩwatho koguo hĩndĩ ciothe tũreka maũndũ marĩa tũreka rĩ no mũhaka tũkaririkanaga atĩrĩrĩ democracy ĩrĩa tũrenda thĩinĩ wa bũrũri mũgima rĩ ona gwakwa mũciĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmĩ exercise tondũ gatiba ĩrĩa ĩoparĩtaga gwakwa mũciĩ no yo yoparĩtaga kũrĩa Mombatha nĩ kaoparĩti kũrĩa kũngĩ guothe ngauga atĩrĩrĩ haha ngĩrĩkia Gatonye democracy ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ nĩ irekererio kũndũ guothe no tu wĩkĩre andũ guoya tũkorwo tũraina guoya tũretwo hiti kuma nja wa rũrĩrĩ rĩu nawe wĩ mũrũrĩrĩ ũkanjĩrĩria gũtũonithia atĩrĩrĩ ona ithuĩ twĩna mũbango warega gũikia kura mwena ũyũ na njugi atĩrĩrĩ o toguo mũthikĩrĩria kana mũndũ gwĩtwo maitho ma bũrũri arauga hĩndĩ ĩrĩa twaroraga Ruto kana arĩa marũmagĩrĩra Ruto makĩaria he mĩario maragia na ũkaigua hau nĩ mathi overboard no Ruto ndakoragwo akĩarĩrĩria ũhoro ũcio na no wega kinya atongoria arĩa twĩnao ona mũtongoria wa DCP if someone from DCP talks undo against utararehe democracy even in the nation kana thĩinĩ wa gĩcigo gitũ gĩa bũrũri no wega kũriprimand mũndũ ũcio hau no wega kuga ũguo tũtikũgera gacĩra karĩkũ koguo if we go the route that we are heading Gatonye tũgũcoka harĩa mũndũ aragia gũtirĩ wa mwarĩria ũrĩa mũtongoria agoka agakunĩka ũhoro ũcio rekei twĩbundithie ta bũrũri na ta rũrĩrĩ onokorwo nĩ twendete mũndũ eka ũru nĩ tuge nĩ eka ũru na hau Kagucia nĩ ũragũire kĩgeranio na angĩkorwo nĩ mairĩji ya siasa ũrekaga no gũgĩkorwo nĩ gũkĩrĩa kana ndũkũrĩa no ũndũ ũrĩa wĩho mĩario ĩyo ndĩagĩrĩire Gatonye tũtanaroga
Aya, ke ole ke golirikania no wigire thoko-ini tukoragwo na thoko njega muno na nigetha wigire thoko-ini ugure kiria urenda urahinya *420#. Business is personal. You need to govern wisely to protect what you've built, fund seamlessly to keep your daily momentum going, expand fearlessly into new markets and offshore opportunities. Plan ahead so the next generation can succeed proudly, and partner deeply with experts who understand the weight of your legacy. Stanbic Family-Owned Business Banking, where family means business. Let's write the next chapter of your family-owned business together. Visit www.stanbicbank.co.ke today. Stanbic Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Na ndagika 59 mathaa ukimenyithio ni Panadol Extra. Riria ukunyitwo ni ruo, cagura kiria ataramu macaguraga. Panadol Extra iri na hinya maita matatu wa kuhoreria ruo ukiringithania na paracetamol cia kawaida. Ni undu wa kuhoreria ruo na ihenya na mituki na ciringi 20 tu. Ruo rungithie na mbere, ona ndagitari. Aya, mheshimiwa Mutonya ni tuguka hari we thutha wa mohoro ma thaa ithatu ni gukinya cia kinya na twagicoka ni tuguthie na mbere thiini wa baratha thutha-ini no tugukorwo tukiaria uhoro wa itanya ria kurirukia muungano wa Azimio. Ndiraigua ndeto ĩno nĩ tũngĩtio mbũkĩrĩra kũrĩ andũ ona mwe kĩama-inĩ kĩa Jubilee maroiga matingĩenda ũndũ ta ũcio. Mũndũ ũmwe nĩkĩo nĩ aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ ataramenya kĩratwarithio ũguo nĩkĩ, amwe mageciria atĩ nĩ Kalonzo roka kwambarario nginya harĩa ha gĩtĩ gĩa president. Nĩ ngũigua woni wa baratha kana ĩno nĩ idea njega kana nĩ maranyita mbaru ithugunda rĩrĩ rĩa Uhuru Kenyatta rĩa kũrirũkia muungano wa Azimio. Maũndũ merĩ ma naihenya tũtanathiĩ mohoro-inĩ. Wa mbere nĩ ndakwĩra uria vengi ya KCB irakuhuthiria ndeto na irakuhuthiria ndeto nigetha we urute mawira maria urutaga, tondu no ko wiga biacara-ini na maundu mothe murigo uyu we othe we ni wokuite ugacoka riu ningi ihinda ria kinya ni ya kuriha magoti ma biacara yaku ugatinda guku giteng'era ugate mathaa maingi ma wira. KCB marakwira riu no hote gukorwo kiriha magoti kuma account yaku ya KCB direct ginya kuria gwa KRA. Na ndakwira urabatara gukorwo wina KCB app na no hinya *522# kuingira thini wa app ya KCB uthie haria ha select pay bills uthie government payments ucagure KRA wikire e-slip ucoke riu wikire marihi warikia kuriha magoti maundu magakorwo me mahuthu. Ngiuka ndigwikwira uria ungikorwo ukionokia ciringi 2 hindi ciothe urathie gwikira maguta thiini wa kinyuiro kia maguta kia Rubis. Rubis mena uhoro wa Rubis card na magacoka magakwira ni my journey with Rubis card, more journeys, more savings, kuhonokia mbeca. No urabatara gukorwo ukiingira thiini wa Play Store ya thimu yaku with the Rubis app umuthi wiyandikithie wamukire free virtual Rubis card wikio go mbere ya mweri 31 kandi yo cokio mikire ciringi kuma 1,000 weka uguo hindi ciothe wathie kunywa maguta thiini wa kinyiro kia maguta kia Rubis. Na no imena petrol station nyingi muno bũrũri-inĩ wa Kenya. We uriendagirio maguta na bei special o hindi ciothe ukahonokia 2 bob na 2 bob ni mbeca nyingi muno. Nenguka na ndeto ĩyo. Dry skin. Sour petroleum jelly, sour. You like no other. Ni poa na ni easy to spread. Ukitaka jelly non-sticky, use sour instead. Sour petroleum jelly, sour. You like no other. New Sour Petroleum Jelly. Sour moisturizes and repairs dry skin like no other. Great quality product from Pwani Oil. Habari ndio hii. StarTimes tumejiamulia kukupa raha bila limit. This August, renew your monthly subscription and give your little ones a holiday packed with cartoons, imagination, adventure, and so much fun. Discover magical first discoveries on Baby TV. Enjoy Princess Doremi and Super Wings on ST Kids. Catch Fireman Sam and Thomas and Friends on Jim Jam. Step into the action with Avatar: The Last Airbender on ST Tunes. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Get connected at any of our dealer shops countrywide. Dial *858# to recharge your subscription for just 329 shillings per month on Nyota and 549 shillings on Nova Bouquet. StarTime. Enjoy digital life. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ateti tinyuene bũrũri ũyũ mũrĩ aike, bũrũri ũyũ nĩ wa andũ aingĩ, na tuge atĩrĩrĩ, tugie na hadabu cia mĩario na ya kanua. Mũkĩaria mũkamenya atĩrĩrĩ, kwĩna rũciũ rwitũ, kwĩna ciana iramũthikĩrĩria, koguo tigai kwaria maũndũ mangĩrehe ngũĩ. Andũ nĩ manyihie ũrugarĩ wa ũteti na meherie emotion. Na nene aya magĩtwĩragĩra ciĩranĩro kaba matangĩgĩtwĩragĩra. Mũtumia arairĩrwo no kĩharo nĩ mahota kũihũria andũ makĩria 50 makĩmahe ngũkũ mbembe na kĩngĩ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Atiri ndutanganja giceceni no kiria kimwe gia kameme kayo ka muinge maya ni mohoro ma thaa 3 rucine uratwamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma nyumba-ini ya DSM Place. Njitagwo Dano Inaina, muinge kuma gicigo-ini gia Kabaru kuria Kieni kaunti-ini ya Nyeri riu ni mehitite guthie igoti-ini na mahande cira niguo kurugamia tabarira ya mai ma rũĩ rwa Sagana ruria runyaganitie gicigo-ini kia ubunge gia Kieni na Mathira. Riboti ino yumite kuria Rware na ni ya Gicuki wa Ng'ang'a. Mĩario ĩno ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ wa maĩ ma Kabaru wa kwarĩrĩria ũhoro ũkoniĩ maĩ macio, makiuga kũringana na ũrĩa maĩ macio magaĩtwo matwarĩte maĩ mothe mwena wa Mathira magatiga Kieni gĩtarĩ ona itata rĩa maĩ. Maĩ macio gũtirĩ mũndũ kũgarũra atĩ ũtuĩke ndũgũkorwo ũkĩrutĩra wĩra andũ a Kieni na andũ a Mathira nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩ mũndũ either ũrenda gwĩthondekera rĩtwa na project ĩyo. Na maitĩ mamonekire manene mũno matiĩtire public participation in the whole project. So nĩ kĩrutĩte members othe ahũthĩria maĩ a Kabaru, but our study is one. Maĩ macio matirekereria mathiĩ Kabaru gũtarĩ maĩ. Nĩ niĩ Njiri wa Njĩra, former MC wa Kabaru, na niĩ ndĩroiga tũrĩa maĩ na tukanyua maĩ, na maĩ macio matiagĩgũthiĩ handũ hamwe magĩrĩire kũrutĩra Kabaru wĩra, tũgayane maĩ nĩ devolved. O magĩe na maĩ na tũgĩe na maĩ, no tikuga maĩ mathiĩ na kũrĩa, tũithuĩ tũrĩa maĩ na tukanyua maĩ. Koguo niĩ hakwa nĩ kuga 50-50 na ti ũndũ ũngĩ. Atongoria mwena ũyũ makĩũrio kũhũthĩra hinya ũrĩa menaguo wa gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ handũ ha gũikanĩria mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro. Ũyũ arĩ Kagiri wa maĩ kuma mwena wa Kieni. Atongoria aya ĩko hinya ũrĩa marahũthĩra wa kũrumana aria maikarĩire itĩ nĩ ũĩ marĩ kuo na ũrĩa warĩ kuo, ĩko hinya ũcio marahũthĩra wa kũhũranĩra o kũikanĩria mĩario ya thoni, ko nĩo marahũthĩra gũtetera aikari a Kieni maĩ tũngĩrĩ namo mahiki gũkũ na ũtongani ũngĩũkĩte. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Njoroge wa Inaina akiuga nĩ agũtereba mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gũthiĩ igoti-inĩ ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtũ wa tabarĩra ya maĩ ma mũtitũ. Na maĩ ma tũkũmanyua on equal sharing nĩgetha tũmenyane ũrĩa tũgũikara. No tũgũthiĩ gwetha kĩhoto gitũ igoti-inĩ tondũ maĩ mau ũrĩa mategetwo rĩ mangĩnyuo ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũngĩona, ona kiona ma ng'ombe ona ma ngũkũ gũtirĩ maĩ tũngĩona. Nĩgetha tu appeal decision ĩno ĩmĩkĩtwo atĩ maĩ nĩ ma Kieni gĩothe ona makĩheagwo Mathira, ithuĩ tũtireganĩte na project ĩthiĩ na mbere, no nĩ tũraregana na tũkahinga through mũingĩ ũyũ atĩ maũndũ marĩa mekeranĩirwo ngirimiti matihingĩtio. Ngĩribotera kameme kayo ka mũingĩ kuma Kabaru Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Aya tugitigana na icio nĩ atĩ rũhonge rwa NCIC oro hamwe na rũhonge rwa borithi rĩu nĩ ciũrĩtio kwaga mũthutũkanio harĩ gũikia ngono atongoria a kĩũteti arĩa maratuhũka mĩario ĩngĩcongera ngũĩ kana nyamũkano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa Kiambu Anne wa Mũratha na arathing'ĩrĩria atongoria kunĩra tũnua twao ithege makĩria mahinda-inĩ maya maracemania na mũingĩ meharĩrĩria-inĩ ma kambeini cia gĩtama kĩa mwaka twerekeire. Riboti ĩno nayo yumĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ ya Mariam Wambui wa Icũgũ. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne wa Mũratha nĩ okĩrĩire atongoria na ateti arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ĩngĩcongera ngayũkano bũrũri-inĩ. Mũndũ wothe watuhũka ũrimũ akadirwo nake tondũ rũciũ rwitũ na rũciũ rwa ciana citũ rwĩ moko-inĩ maitũ, na mũndũ ndangĩũkĩraga okĩraga ario ũrĩa kwenda akaruma andũ aka-incite andũ. Mũndũ ũcio korwo nĩ wa kanitha kana nĩ mũhunjia kana nĩ mũhonoku kana nĩ mũteti wa thirikari
kana nĩ mũteti wa opposition mũndũ wothe ũratuhoka irumi nĩ mũndũ ũrenda bũrũri ũyũ ũgĩe mbara. Wamuratha arauga nĩ kĩeha kuona atongoria amwe magĩcogera mũingĩ kwaga kũmanyita mbaru kumana na ngũrani cia kĩũteti, akiuga o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa kũnyita mbaru mwaho o wothe hatarĩ kwenderio guoya. Andũ acio angĩ othe mareigĩrĩra atĩ ndaga kuga ũrĩa ũroiga no mũhaka kũgĩe mbara na kũgĩe na irumi. Tũmenye gũkũ kĩrĩma tũtirĩ twaringĩrĩrio mũndũ nĩ mũndũ, nĩ ithuĩ twĩthuragĩra mũndũ ũrĩa tũkwenda. Twaigua nĩ tũkenda gũthura William Ruto nĩwe tũgathura, twaigua nĩ tũkenda mũndũ ũngĩ nĩwe tũgathura. Andũ acio matuĩkĩte nĩo megwĩtua ngai cia kĩrĩma gĩkĩ, merage andũ arĩa angĩ makĩrumanaga bũrũri-inĩ. Nĩ mĩario arĩtie hĩndĩ igongona rĩa kũhũra njeki ikundi cia andũ anini, atwarithia nduthi hamwe na ikundi cia atumia nĩguo kũmateithĩrĩria biacara-inĩ ciao mwena wa Ikino Gĩthũngũri. Kũringana nĩ mathĩna marahũrana namo marĩa marona magũmĩire andũ a bũrũri no cioneke, no niĩ ngiuga no njuge nĩ mahinda maitũ mone makinyĩte ma kũheo indo ici. Andũ tau tũngiuga nĩ ũhoro wa ũteti-rĩ, na nĩ tondũ mwaka ũyũ ũngĩ nĩguo ũroka gũthuranwo-rĩ, ndingiuga nĩ ũguo. Nĩ igoti rĩrĩa mũrutĩte, igoti rĩu rĩgathiĩ rĩkarutwo kũrĩa thirikari-inĩ, rĩgacokio Kiambu, rĩkagũra indo cia biacara, rĩũkĩrie biacara cia andũ. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ matũra-inĩ ũkiuga ũgũthiĩ na mbere na kwamũkĩra mawega marĩa megũkorwo makĩnengerwo nĩ atongoria, ĩndĩ mũrũgamo wao wa kĩũteti ndũgũcenjia. Mwaka ũyũ ũtigarĩte ũmwe nĩguo megũka kũtũhingĩria ciĩranĩro iria ciothe matwĩrĩire, no uma na kĩhoto, ona moka ona mathondeke bara, ona matũrehere kĩrĩa gĩothe megũtũrehera, itua ritũ nĩ tũrĩkĩtie gũtua. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma Ikino Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Aya nĩ ngatho Wambui wa Icũgũ. Rĩu nĩ tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa arĩmi a mũcere kuma thikimu-inĩ ya Mwea nĩ makoretwo na ihinda iritũ mangĩgakũria mũcere mĩgũnda-inĩ yao kuma mĩhang'o-inĩ ya kũhanda kũrĩa maikaraga mathaa maingĩ makĩhanda mũcere, ũhehu wa maĩ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte gwata mĩhĩnga ĩngĩ. Ona thengia ya mĩtangĩko ĩno arĩmi a mũcere mandĩkithagia baita nini tu makĩria kumana na ngarama ya igũrũ ya ũrĩmi ũcio. Ũhoro ũyũ nĩ ũramũrĩkwo wega riboti-inĩ ĩno ya mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mugo. Namba nene ya arĩmi ma mũcere nĩ magũmagĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mbevo, kuona marikaga maĩ-inĩ mabebu rĩrĩa marabanda mũcere na macũngĩrĩrio nĩ mathĩna ma magũrũ. Rĩmwe nĩ tũraramuka gũkũ kĩndũ thaa 11 kũbanda na andũ mingĩ nĩ maranyitwo mũno nĩ mbevo, tondũ rĩngĩ nĩ warika rĩngĩ maĩ-inĩ acio rĩngĩ kuna mbevo nĩ wambĩrĩrie kuinaina, kuna marinainĩra gũkũ kona mũndũ nĩ athiĩ gwĩka atĩ gũtwarwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa kuinaina nĩ kĩrĩa nĩ mbevo. Marĩtwo nĩ Charles Kinyua Gĩthĩnji, kuna arĩmi maingĩ mũno mena mathĩna, bena mũrimũ ũyũ wĩtagwo arthritis. Mũrimũ ũcio nĩ ũtũreteire thĩna mũno tondũ kũndũ gũkũ tũrokaga na mbevo, ona wĩingĩra maĩ-inĩ acio rĩu nĩ ũndũ ũgũkorwo ũrĩmĩte ona karibu mĩaka ta kĩbao, o ũrĩmaga maĩ-inĩ aya. Rĩu ndagĩka ya mũico ũkũrũ-inĩ ũgĩkinya 50s ũkĩigua maru maku joint nĩ ciambĩrĩria kũrete mathĩna. Na kuona ona ndinovo itirĩ ciathira rĩrĩa mararuta wĩra mĩgũnda-inĩ ya mũcere, aingĩ ao nĩ magĩaga na nguraro cia moko ona kana magũrũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Lucinjeri. Tũkĩbanda nĩ tũragiwa mũno nĩ ndinovo tondũ tũkĩmunya mũcere, mũndũ aramunya akanyita ndinovo gĩkamũtema njara na magũrũ rĩngĩ wagĩkinya gĩgagũtema. Ibinda-inĩ o rĩu arĩmi aya ma mũcere nĩ macakaĩte kwambatĩra kwa ngarama ya ũrĩmi o ũndũ ũmwe na gũtirũka kwa thogora wa mũcere matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Ũrĩmi wĩna goro mũno tondũ karagita kana rotation nĩ gĩte goro mũno. Tũrarĩba kuma 7,800 karagita karĩa gakwaragania gangĩkorwo nĩ karakũrĩmĩra na gagakũbũrĩra level ũkona eka ĩrakosti 15,000. Ũngĩcoka ũrutithie mawĩra ma kũthikithia mũgũnda ũcio na kwaragania na kũbũra level, ũrĩmi wa mũcere ũgakorwo na goro mũno. Ũcoke kũndũ kũu ekeo nĩ ũgwĩkĩra andũ 17 erĩ makũmunya, ũmwe wa gũkuĩra andũ mũcere na angĩ 14 makũbanda, na mũndũ ũcio ũramũrĩba 5,500. Ũguo mpande ũkona ekeo kamũiria ũrĩkĩtie kũbandĩrwo nĩ wabũthĩra kĩndũ 8,700. Kũgĩkĩrĩ ũgu nĩ morĩte thirikari kwaga gwĩtĩkagĩria kũgũrwa kwa mũcere kuma nja wa bũrũri matarĩ maragũrĩrwo maketha mao. Cost ya mũcere ũrĩa ĩkĩte nĩ bora igwa rĩu ngiuga thirikari ĩtũteithĩrĩrie mwenderie-inĩ, tondũ mũcere ũyũ rĩu ũngĩgakinya tuge kuma ndarĩmĩro motivation nĩ ũndũ wa ũguo maguta maragũrũgire mbere tũrarĩbagĩrwo na 4,000 kana 5,000, rĩu ona 7,000 nĩ ũreti. Arabu kuna tũragita tũbo tũrokire tũtũ tũrarĩma kau eka karatũrĩmĩra na 15,000 eka ĩno kũrĩma na gũcokera 15,000. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ njĩtagwo Ndano Enaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba
0704 111 555. Arahoka Roshine Thinacara nginya thaa 4. Arahoka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria, kameme kayu ka mũingĩ. Tuko chonjo Roshine Thinacara nginya thaa 4. Arahoka, don't miss out. Aya nĩtwacokereria thĩinĩ wa baratha ndĩrĩa tũrĩkĩire twĩna ya kagucia na ndĩrĩa kũigua woni waku Mheshimiwa Mutonya no tũrĩ o hau hĩndĩ ĩrĩa ũkũgĩa na ruo kũrĩo nĩ mũtwe kũrĩo nĩ joints kũrĩo one harĩa hangĩ kũrĩa maruo ruothe yes dawa ĩige kwanja nĩ igego nĩ rĩũru mũno dawa ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩoneka na ihenya kĩa ruo rũrũ ruothe nĩ dawa ĩtagwo ya Panadol Extra na ĩkoragwo na technology ĩtagwo Optizorb technology ĩno nĩyo technology ĩrĩa ĩtũmaga dawa ĩno wamĩikia kanua ĩgatweka haraka na nĩ kuga ona yathiĩ nda ĩgatweka haraka dawa ĩno yatweka haraka ĩkaruta wĩra oro na ihenya ndagĩka 10 ruo rwaku nĩ rũthirire na dawa ĩno nĩ ĩkoragwo na ũhoti wa kũnina ruo maita matatũ ringithanĩtie na paracetamol cia kawaida wathiĩ kũgũra dawa ĩno nduka-inĩ pia kuga dawa igĩrĩ ũrenderio ciringi 20 peke yake. Ndĩrenda kũigua woni waku Mheshimiwa Mutonya ndeto ĩno yothe ya kagucia eja na bodi tiguo no cira nĩ ũragĩcoka igoti-inĩ rũcinĩ rũrũ yes nĩ rumĩne na 250 na bond ya 1 million kana bond ya 1 million okay koguo icio nĩcio terms iria cikĩtũmĩte rĩu agĩkorwo egũkũnja Kenya njega tonye na kwaria uhoro wa riboti wagwetete haha yetagwo ya Kofi Annan. Yes. Riboti ya Kofi Annan yaugaga gĩcunjĩ kĩa hena possibility uhotekeku munene muno makiria wa 80 na oigana ni 83% uhotekeku wa atĩ nĩ gũgakorwo na ngũĩ thutha wa gĩthurano ngũĩ tutarĩ tuona ta bũrũri rĩngĩ waririkana haro ya narwo 1992 waririkana haro ya narwo 2007-2008 ati iyo yari kionjo kuratuika mwaka wa 2027 githurano giki turorete ugakorwo na ngui na njukaniriro stari cioneka ringi thiini wa bururi uyu 83% ucio ndi kuga we are almost certain almost certain ati ni gugakorwo na ngui ta icio ndathikiriria report yo darora report yo dacoka darora uria NCIC ira behave kahinda-ini gaka na selective justice ni kuga ni marathitukania muno ati no ungitwarwo mbere na no utagirirwo ni gutwarwo no ungithitwo na watho uyu na no utagithitwo na watho uyu no ungitwarwo no ungigirwo na Subaru 20 na thigari makiria ma 50 ciikirite mask na no utangigirwo na no utangiaririo tarora mundu ta Aden Duale thutha wa miario ria aririe Aden Duale thutha wa kwaria uguo na gukirirwo acokire o uguo king'ang'a-ini agithia kiuga iyo NCIC muranjira ndigathie na hatiri kundu makandwara na uma wohoro ni ati nginya umuthi uyu tutiri tuigwa Duale anyititwo kana agatwarwo kundu William Kamket uguo Mheshimiwa Ikonya gweta aririe na akauga kwanja we akarehe pokoti guku situanio riro Nairobi ino na akiuga kwanja maguka mena matharaita maingi muno ma bara nginya umuthi uyu William Kamket ndari aririo nginya ni NCIC iramenyire ni iri na hinya hindi ria iraiguire kagucia akiaria na akiariria andu akieni akigeria gukindira hari ni ndiramionire njira ya riri gatonye ndiramionire eta njira ya guikia ndia ya guthima uriku wa andu aya akirimainire tungimathogotha nginya ha uguo niguo ni ndiramionire na njira iyo maronire mundu uria mangihota kurehe na ihenya muno ni mundu ugwitwo kagucia nigetha manjie gwiciria atiriri miario no mundu ugwitwo Murkomen araria are you saying kagucia ndahetetie no ni ahetetie na ni araririe na ni ureitwarire hau by the way na eta mundu muge na ni njo kagucia ni mundu mugiri na andu aria aingi aria twi thiini wa opposition nigetha harwe no irikirire ni metikire kunira kanwa ithige ni metikire gukorwo na wigirire ciugo-ini ciao tondu no ni thirikari irenda gutigirira ati mundu wothe wina mwario mugaru no ria thirikari irenda ni gukorwo ikihana tari kumutua funzo ni raigure nginya political parties tribunal ikiuga to make sure ati andu arugami aiturwa 15 nginya 20 no muhaka
tutigirire andu acio ni twameheria thiini wa ballot na tumagiria kurugama githurano giki kingi koguo mundu uria gwitwara giterenge-ini kiu no mundu uria utari mugi koguo Kagucia na andu aria angi othe twi thiini wa united opposition mundu ni etikire gukorwo akithima na mĩario yake ngeciria atiriri andu aya mĩario ino ya mundu gwitwo Murkomen ya kwenda kuuga ati ni akunyita mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri riu ni ndia marathima na marathimira na mundu gwitwo Kagucia na matigutiga no maguthima carie mundu ungi kana gukorwo na mĩario miritu kana ona mĩario ihana ta irathie karaini-ini kau tondu ririkane kunyitwo na kwamba kuhingirwo ni dress yake nikio kirari gikeno kio kia mbere kwamba kugiria Kagucia ainuke muthenya wa Kiumia na gukorwo ati ni mamunyita narara cero muthenya wa Jumatatu ni dress ile hau niho marari rirari tacukiria mbere ya kumonia kari ati amungika tungienda gukugira no tukugire na hatiri undu munene mungika na nima umenya andu ahuku gwitu kirima tiga demonstration icio cia gwetwo azirari kuria mwena wa mukuru na ti demonstration actually ni andu kwaria na andu a mohoro ri ndigwiciria andu akirima ni mari kiundu kiu muno gia kumira fara na kuhinga mafara na ki nironire Homa Bay gugitwika Linda Mwananchi ni kuratwika terenda kugirio gugoka Kiumia giki kuu nironire mahingite fara na mahiga na magacina fara icio ciothe na gugatwika ona gutiragereka gukaga thayo ndiciria gikuyu-ini ni tukinyite handu ta hau koguo ni guthima marageria guthima atiriri tungigira mundu uyu gwitwo Rigathi wa Gachagua uyu roneka tari we backbone ya siasa cia opposition thiini wa githurano giki turorete gya 2027 ri andu aya mangi react na njira iriku ni ndiciria hau niho riu turorete urucoke uririkane mabururi maria nginya matuthiururukiirie ngoro ni Uganda na Tanzania Uganda mundu gwitwo Dr. Kizza Besigye ari igoti-ini na ni umwe wa andu aria mang'ethanagira na mundu ang'ethaniria nene a mundu gwitwo Yoweri Museveni hatiri undu urekekire ku ni marekire githurano na bururi urathi na mbere na marathura mundu uria marenda Tanzania mundu gwitwo Samia Suluhu Hassan ni anyitire mundu gwitwo Tundu Lissu the main opposition person mundu uria munene muno wa ung'ethaniri thiini wa mung'ethaniro thiini wa bururi wa Tanzania mundu gwitwo Tundu Lissu ndanarugama na nginya kiama giake gitinarũgamia 98% ya kura iria ciraikirio Tanzania ciaheirwo mundu gwitwo Samia Suluhu tuithuothe uguo tiguo kwari ndikane uranyita gatonye so ni tuthomete kuma majirani maito na tukona so ndreciria gabara kau na script iyo noyo irageria gucario haria ikuingiririo na njira ya kumicaria irari kwamba kunyita mundu gwitwo Kagucia maikaikare magire mundu gwitwo Methu maikaikare riu mone koguo angikorwo mutineka undu munene ha Kagucia ri tineka undu munene he SG uyu wanyu ri riu ono uyu wanyu tungimugira hatiri undu munene mukunege na thiku igiri twike githurano tukamurekagia thutha wa githurano hindi iria twatigirira ati ni twahotana githurano gya 2027 haya Gachia okay uga na wakiria coke gwenda kuga atiriri thamaki ibuthaga kuma na mutwe uguo twira ku okay na uguo ni kuga atiriri bururi uyu tukinyete hau tukinyete na tugwite uguo tugwite tondu wa mundu uria tutongoretie mundu uria murumani na bemwe mundu uria twira tutiri hakiri mundu uria twira tutiri athomu ni president ko president ya turuma we mwenyewe minister kwa turuma niki duare confidence yake ya guturuma na rutete kundu kungi arutete tondu munene wake ndi aratura tutiri hakiri na aratura tutieciragia tutiri athomu na turire guku na gutiri tuhotaga gwika na yo ni miario tondu anakenda ya bathelu afati gukorwo akiurio account form yario ria areka atia araria undu kuga atiriri undu ngi na bata muno ni ndaiguire Wednesday ngi mukidiscuss uhoro wa hitina ndora ya nari korwo guku and contribution yakwa undu mwe ugenetie wa mundu wa Mount Kenya ni kumenya kindu kimwe ati twina wira munene muno wa kuruta president uyu wikuo na gwiteithia ithui enyewe turandu akirima kwiribarate nikio nginya irumire turarumwo turastake positively nini ngurikana hingo gweta no hiti tawe ndathire thoko ya Kangagi kwa Sunday andu merana habari afisi mwenzangu you know they would joke about it unaona tadigiri ria enjairwo irima yaikio yatua guthika yakinya gatiri ucio ukimiteithia kuma hau niho mundu wa Mount Kenya akinyite ati ona kiria giothe gwitwo egugitikira tondu ni aramenya na wira munene so ndeiga ati ngwitikira metikire ni hiti wewe ndeiga atiriri ni kuri mundu utika offense ru he mundu njika atiriri taru ni ungijita kihi Averi batwe of kurakara kwa kurakara. Wani udijira kara tondu ariri. Mundu refati horo kumenya horo akuruwa kwa kwani na mutumia wakwa. Wajita. So I don't think odo zende fati ukorwo kitumariri. Hare amachire tira dena we. Jeki atia goroge guruka. No kwa mundu ugitwo guo. Uhoro so mukuru ni mwaka mugima. Nikita igatiriri. Ona twathine kanio kindu kiuru ni tuthine kanio tuthine kanie. Okay. Bada kajurie. No woiga irumisio ninyu mwaroragiririo.
nĩ mũrĩ baratha nĩ ĩrĩa yakira ĩgeciria irumi icio ti inyuĩ mweragwo nĩ andũ angĩ meragwo tondũ haha no hakona irumi maita merĩ irumi mũkĩrumwo nĩgetha mũigue no tarĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ okire kuga atĩ andũ aya nĩ kũgunĩka magunĩkĩte nĩ thirikari matũire magunĩtwo nĩ thirikari ona makĩheo indo cia ũici indo cia werereri no akwĩra nĩ agĩkũyũ meragwo maybe it was someone else no kone ndũrĩrĩ ingĩ ciendagwo cione na tũĩ na kĩgũndũ kĩu kĩahandagwo gĩtiamerire how can we tell ngona atiriri nikio ndiga kindu so agĩkũyũ no moke moige atĩ nĩ metĩkĩra ũguo na tũtinaigua ũru but maybe ona irumi icio citirĩ cianyu ona nĩguo ndiga atiriri ũhoro ũrĩa wĩna bata haha ndiga tukaru focus tarugweria atiriri ũhoro wa bound mathurero ma 2060 ti kindu kĩngĩ nĩ is a diversional tactic tweherio hakiri-inĩ citũ rĩrĩ haha tũraiga one time twambie kwaria ũhoro wa maũndũ tũgeka mĩaka ĩgoka nĩwanyita koguo diversions nĩ igũka nyingĩ distractions they go kanyije nigetha mweherio agenda ine ĩrĩa mwĩnayo nĩ tũkũgeria kũrutwo na njĩra nyingĩ koguo ndiga atiriri we also need to be positive on twarumwo tukamenyaga atiriri tondũ nĩ tũrĩthiĩ tũkinya handũ tũgĩe na conversation gatonye tondũ tukĩrwo atĩ tũrakoroka ta hiti tũrenda indo ciothe no nginya tũngĩũria atiriri hiti ici irakoroka ikĩenda indo ciothe haha indo ici cirerwo ikorokete irenda no kũrehete indo icio ho sure tondũ rĩu conversation tũngĩbatie gũkorwo nayo indo iria tũraiga atĩ nĩ tũrenda nyingĩ nĩ amarehire nyingĩ keki ĩno tũrugire nĩ amokire na mũtu na matumbĩ na kĩ tondũ andũ angĩ no rũkũmokire naruo matiwe mũtu umire kũ matiwe matumbĩ maimire kũ matiwe sukari umire kũ na tondũ kũgayana keki rĩu nyingĩ rĩu bara yũke haha atĩ twatuĩka hiti nĩcio ikũrehete mũtu na hiti nĩcio ikũrehete matumbĩ na indo ciothe koguo irio ciahĩa no nginya tũkoroke ndĩretekanya na vio mheshimiwa no kaũndũ karĩa ndĩroiga noko ndĩracokera maybe ti inyuĩ mweragwo harĩ andũ angĩ meragwo maiyũkie na tũtiũĩ kana nĩ maiyũkirie na angĩkorwo nĩ maiyũkirie atĩ nĩ maiyũkirie rĩ megwĩka atĩa na hiti ngoroku rĩu hau tũtingĩhota ona cio hiti ngoroku nĩ njaga ndĩkoroka mũthenya wa ciwa kũrĩa nĩ ũgakinya kĩngĩ atĩrĩ mbana gatonye nĩ ngwĩciria ndĩciragia very practically tondũ nyendaga gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ problem ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩno na solution yayo nĩ ĩrĩa tondũ ngeciria atĩrĩrĩ mothe Duale atwĩta hitirĩ nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha rũciũ ndagatwĩte rĩngĩ nĩ kũmũnyita ũngĩmũnyita mũtware igoti-inĩ rĩrĩkũ ũmũthitange nakĩ rũciũ Duale angĩrũgama uge nĩ tũkanina hiti next year rĩ ũngĩka atĩa nauga nĩ hiti tũkanina icio ya kuga hiti nĩ gĩkũyũ araria rĩ it's our own conclusion no nĩ oigire arĩa mataũragia mĩario nĩ oigire andũ aya rũrĩrĩ yake ndarĩ na doubt rũciũ angĩcokera ũguo na ndagwete anybody rĩ auge atĩrĩrĩ nĩ tũkanina hiti next year ithuothe nĩ to understand nĩ atĩ agakorwo akiuga no watho ndũngĩmuoera kuma hau point ĩrĩa ndĩramake nĩ atĩrĩrĩ na yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ across harĩ andũ othe reke andũ aya magirio kũrũgama ithurano githĩ ti solution tũretha ya kuga atĩrĩrĩ solution tũngĩmĩhũthĩra this year and next year and the next election hakorwo na watho hakorwo na kũrũgamia andũ kũrũgama gĩtĩ taguo mũthĩ ũkorwo tũracira na Kagucia erĩtwo nĩ IEBC kana erĩtwo nĩ whichever organ atĩ ndũkarũgama next year tũngĩracira mũnene mũno tondũ angĩhanyũka igoti-inĩ gũthiĩ gũ challenge decision iyo rĩu aigagĩrĩrwo maũndũ marĩa mothe ugĩte maigagĩrĩrwo metha igũrũ igoti rĩ decide nĩ igoti rĩa nauga ndũkarũgama that would be the conclusion handũ hatũ tũrĩa tũkoragwo na back and forth nĩ akuga atĩrĩrĩ andũ Mount Kenya nĩ maranyitwo mũtonya tũrĩa tuma break mũtonya kumukugaga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa angĩ manyitwo nĩ Subaru 10 o ta ũrĩa Kagucia aranyitirwo it is be counterproductive reke hakorwo na rĩrĩ watho wa kuga atĩrĩ kana kaũndũ ga kuga atĩrĩrĩ gatonyo mũthũ waria mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ ndũkarũgama next year no tũkĩgwa mũtego-inĩ tondũ already tũiga atĩrĩrĩ andũ amwe nĩ mareka maũndũ
na makakorwo makimenya ko ria meka o matirorio ni watho na brother ne kugite uguo ati andome matirorio ni watho tungiuga ati tuiga andu matikuruga mari tungihoka ati watho uyu gukorwo wi andu ukiona ni point waru takatonya rekera tumiurio rekera test wa leso na riri just ndigara hei konya kiria taru ndware ni atwa tutukigwa no andu mung'ethaniro magirio ne trogatire miario na andu ari ni atwaritwo igoti-ini ni undu ni he cira atwaritwo igoti-ini wa kuga atgirio to hold in public office no wa miario na ya kuga utwaritwo igoti-ini which will make a decision at some point ura ndiragira kuga ni atire gatonye at the end of the day reke tukora na riri na watho kana tuko test na mwena umwe kana na mwena uyu ngiri kana ni tukuga ni ura apply selectively reke gukorwa atiriri watho cio wa kugwira ndukarugama giti we know what we will do with you at the very end tukora tukimenya atiriri tutiratira tugikunyita umuthi rucio rekio he mundu ume uthiirenge reke tukora tukimenya at the end of the road gutire giti ni kaundu kega pio korwo hena fairness thina ni ati hatironeka hena fairness thirikari ni no mundu mauga ni mega muno but is wishful thinking ni mega muno kwanja kuri America no ngoda kuga atiri tutigate point yaku gatonye ri njega muno tondu ariri riri mugikuya rumoi tokorwo ndendaga ona arakare kana ki ni mundu ngiweragwo that is possible nena turore horo ucio tondu tuyurie tere for example taru haha ngikorwo na muhiki ta Stacy haha njoke nyume mundu ta gikama wa mora njigatiri na gikama wa mora le thuguma goriri for example ngoro tige kama ngwenda ku offend no horo wa guthuguma riri ni Stacy ngwendaga aigue nigetha anyarare gikama ajiko tuma na interest ya muhiki umwe utoto korwo tiri muhiki uri retho haha wa thirikari kana maundu maria mareko ma next year ndikora gwatira ni ndakare ni ari angi maigue the nature of those people kuringana na opinion yako koguo hau ni hega tumenyage tiriri ringi tukirumwo tukaririkanaga ringi tondũ tukwenda gũtũmĩra nĩ arĩa angĩ mekwĩragwo ũhoro twĩgiĩ na kĩũria na atĩrĩrĩ nĩ maũnyitire tarĩu andũ a Mount Kenya makĩrwo nĩ aici a mĩgũnda rĩ na marerwo nĩ mũtongoria wa Coast rĩ nĩwe ũrerwo wĩ Kiambu exactly tũgire atĩrĩrĩ ũritũ ũrĩa ũrĩ ho ona ti ũrĩa ũrerwo na kanua the message area yathie back at the back itago back of at the back of the computer the back end the back message area yathie na guku thutha yo ni iko ri no rito muingi ona kuri miario ria eigwo haha mbere ya king'ang'a-ini haha microphone-ini exactly ni point njega muno gatonye tondu wa riri ni ukuririkana hindi no githurano gia Karau giathira ni ndaugire ndithuire mumioni ta mumianiriri andu aria macokire makiona na makireact kuringana na uria githurano kiu gia Karau giathire ni waiguire mururumo kuria mwena wa Coast umuthi uyu Joho Mvuria governor wa Mombasa governor wa Kilifi all the including nginya speaker Amason Kingi maratinda Coast makiaria na hatiri undu ungi mararia urumwe witu tuwe kura tukinyire andu aria koguo ni ithuĩ marahĩta wathie kũrĩa ũthikĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Gladys Wanga ũthikĩrĩrie Oburu ũthikĩrĩrie Junet othe gũtirĩ ũndũ ũngĩ mararia o ũhoro wa tũcokanĩrĩre tũingĩhe nĩgetha tũkĩre andũ arĩa koguo ka message gaka ka andũ arĩa ndũgecirie gatiathire handũ nĩ kanyitire na nĩ gathire kũrĩ andũ arĩa ka intendagwo kamakinyire na nĩ ũkũrikana nginya twĩ haha nĩ twakũmithirie mũno na ithuothe tũgĩtĩkĩrania ithuĩ tũtirĩ hiti na tũgĩkũmithia andũ arĩa othe gũkũ rũrĩrĩ-inĩ moyaga mbica ciao makeĩkĩra kamũtwe ka hiti tũmagũrũ twa hiti atĩ anganie hiti nene ũguo Mheshimiwa Ikonya aragweta atĩ nginya andũ metĩkĩrĩte nginya gwĩtanaga nginya me thoko-inĩ na njĩra ya itherũ atĩ hiti ĩno hiti tino njega hiti itirĩ na ũru tũtirĩ hiti the moment twĩtĩkĩre atĩ twĩ hiti ndirakwĩra kaũndũ kau nĩko gakwĩrwo na hau kaigirwo na mũndũ ũgwĩtwo wakili wa Home arauga hau meciria-inĩ thutha kau nĩko gagũtũra karurumũragwo kau nĩko gagũtũra kegekagwo atĩ o tũgĩkuhĩrĩria tũkaririkania na mũririkane tũrathiĩ kũ deal na andũ arĩa mendaga kwĩhĩmbĩria andũ arĩa mendaga indo ciothe tatigani kuona ona Azimio yathondekwo matigetĩkĩra no makarehe ngahĩha tondũ matirenda tũnyitane hatarĩ na mũndũ o harĩa tigani kuona twamanengera mũndũ witũ wa Western matigetĩkĩra tondũ mendaga no mendaga turadire na hiti mumenye turadire na hiti kana nanyita uririkane nginya head of civil service Felix Kosgei ari mwena uria wa kuria mwena wa Rift Valley
kwarĩrĩria the same thing. Koguo ririkane maumirĩra marĩa twarutire kũrĩa ũnyitanĩri witũ nĩ wamamakirie tondũ matituonete rĩu na njĩra ĩyo. Rĩu nĩgetha mahote kũdeal na ithuĩ marathi kwĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ rĩu na gũkũ nja na kũgeria kũmenderia guoya kana ũhoro ũyũ wa atĩrĩrĩ andũ aya matangĩkorwo nĩo me harĩ igũrũ matingĩtĩkĩra kũrekereria ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Angĩreke tũrĩkie ndeto ĩyo no andũ gũkũ gwitũ nĩguo tũroiga no mahũthie kaũndũ gaka kahiti no kona tinyo mweragwo no ko ndũmĩrĩri he harĩa yakinyaga kĩũria nĩ ũndũ tũtoe naguo ũrĩa wĩho nĩ atĩ tũtiũĩ kana ndũmĩrĩri nĩ yagũire tĩri-inĩ mũnoru na no ko nĩ kũmerera mera we don't know na nĩkĩo tũroiga watho rũmĩrĩrwo nĩgetha kũrĩa andũ mbegũ ĩyo ĩngĩkorwo nĩ ĩramera rĩ watho noguo ũngĩhota kũmunya tondũ wewe ũkĩmunya nakĩ exactly Azimio nĩ ĩrageria kũrirũkio gĩkama nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ ndĩraigua kĩama kĩanyu mũtirenda amwe a kĩama kĩanyu kĩa mwena Ikonya mũtirenda Azimio nĩkĩ kũrathiĩ wa mbere ndũnakĩhĩtia nĩ kĩama gitũ tondũ ndikire ndauma kĩama kĩu na mũndũ he nyamũ ĩrĩa ndairaga ũkona kana ũrĩ okuo. Okay, ni ndathite kũrora ndĩrakora ndĩ kĩama kĩngĩ kwanja na ndiĩ ndaingĩrire atĩa inĩ tuge atĩrĩrĩ Gatonye twanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ harĩa bũrũri ũkinyĩte kwa ihinda rĩrĩ atongoria arĩa tũrĩ nao na arĩa maratũtongoria thĩinĩ wa opposition nĩ mecirĩtie nĩo marenda kũruta Ruto no Mũkenya ũrĩa determine nĩ arisovete kũruta Ruto. Koguo whether nĩ mũkũnyitana ka mũtikũnyitana resolve nĩ ĩmwe na resolve ĩrĩa ĩho rĩ nĩ ya gũkorwo you are either in one term or you are in two term. Bũrũri ũgayanĩtio na mĩena ĩrĩ. You are given an opportunity by Kenyans as leaders of opposition muikare thĩ muiguithanĩrie atĩ nũ ũkarirũkia bendera mwena wa opposition. Gatonye o mũndũ agĩũka metha-inĩ ĩno rĩ okaga na meciria make gũtirĩ ũkũrarainie na ũrĩa ũngĩ na o ta ũrĩa baratha ĩhana rĩ mũndũ akoragwo na woni tofauti. Koguo kũrehe meciria ma mũndũ na nĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ kana mũtongoria wa gĩcigo fulani nĩ mũtongoria wa kĩama fulani atĩ ũkĩomuonie nĩwe ũgũkorwo kĩmũtongoria nĩwe ũgũtongoria mũcemanio ũyũ no mũhaka gũgakorwo atĩrĩrĩ ũratongoria nĩkĩ ti niĩ ndĩratongoria nũũ watũma tũgomane. Rĩu haha nĩ maũndũ ma kwamba kũnina ma personality ma andũ aya macoke thĩ manjĩrĩrie kwaria. No mũndũ aingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya mũcemanio ahana ndoka ahana atĩa. Rĩu ndoka na ũritũ wakwa mũndũ ũyũ ũngĩkamũcuhũra ũritũ wake nĩguo mwambe mwanjĩrĩrie kwaria rĩ nĩ ũgũikaranga. Koguo mĩario ĩno ya Azimio nĩ kĩambĩrĩria kĩega no ndĩrarehe matunda rũciũ. Reke ngũrie kama we nĩ ũrona kũrirũkia Azimio idea njagĩrĩru. Gatonye leader mwananchi rĩ nĩ rathiĩ kwĩ register rĩu me moko-inĩ ma mũtongoria wa political party whether nĩ kũ register or not. Meaning he mũndũ ũngĩhingĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ ũ register. Now if you are bringing kĩndũ kĩhana kĩ Azimio kĩerũ rĩ nĩ hinya mũno kĩthiĩ kĩ register kana gĩtĩkĩrĩke. So mũngĩhũthĩra kĩndũ gĩkũrũ na kĩrehe maciaro marĩa mũrenda rĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ mũno tondũ no structures mũcenjia atongoria nĩguo mũdelive kĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũdeliver. Azimio or any other rĩtwa o rĩngĩ rĩngĩũka rĩ what's in the name anyway? Bata nĩ rĩrĩ agenda nĩ ĩrĩkũ turacemania nĩ tondũ wake nĩ twambe tweherie rĩtwa Azimio no mũngano ĩno tũrarehe twĩke atĩa. Okay, so it's a good idea. It is a good idea to me. Tareke ngũrie kĩũria kĩngĩ nĩ kwagĩa na ngarari na kwagĩa na ngucanio. Actually andũ amwe marabinga ndeto ĩno yothe nĩ andũ a kĩama kĩa Jubilee mũndũ ta Jeremiah Kioni ndaranyita mbaru
Martha Karua nĩ ũmwe wa arĩa mataramenyeka wega kĩama kĩa DCP ndĩraigua anga nĩ mararĩrio mena ngahĩ mena Linda Mwananchi matirĩ mareciria kana Azimio it's a good idea. Actually Kĩoni aroigaga Azimio ĩno yothe nĩ ya kũpropel mũndũ ũmwe aroiga nĩ Kalonzo Musyoka. Nĩ kwambĩrĩria mwĩkũyanĩro, nĩ kwambĩrĩria bara. O rĩrĩa mũthenya ũrĩa ũcio tũraigua nĩ thĩinĩ wa Azimio, o mũthenya ũrĩa tũraiguire ateti angĩ a mwena wa mũng'ethanĩro ĩrĩa wakwa ĩtagwo United Alternative Government nĩ maretete pressure kuga rĩu ningĩ kũrota Gachagua ũyũ nĩ atũhe gĩtĩo. Reke twĩyũrie ma na haha twĩ baratha twĩyũrie mũng'ethanĩro ũyũ he handũ ũrathiĩ kana ona gwĩciria kweheria president nĩ wishful thinking. Wa mbere matirahota kwĩnyitanĩra me thĩinĩ wa kana nĩ mabatiĩ gũkorwo manyitanĩte. Azimio gĩkama ũguo iga atĩrĩrĩ atĩ nĩ itanya rĩa kũnyitana, ona merwo manyitane rungu rwa mũngano rĩ matirĩ cua kana nĩ magĩrĩirwo kũnyitana rungu rwa mũngano. Gatonye ngwenda kwanjĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ twĩ kanitha cigana bũrũri-inĩ nyingĩ tuthiaga matu-inĩ ciothe citũrongoragĩrĩria kũu na ciothe ihũraga ngoma, na ciothe ihũraga ngoma. Objective nĩ ĩmwe. No tũngĩrora ciama cia kanitha iria rĩu atĩ ĩno nĩ Alliance ĩtagwo atĩ Evangelical, ĩno nĩ Catholic, ĩno nĩ kĩna, o andũ marekagĩrĩria na ndũmĩrĩri na njĩra yao. No kwĩ handũ hakinyaga makaria na mũgambo ũmwe tondũ he kĩndũ marenda kwaria kĩgiĩ bũrũri. Wanyita? Haha ti kanitha tũrandĩire nayo, haha nĩ andũ tofauti na mena mĩonere tofauti na makĩria mena interest tofauti cia gũthondeka thirikari. Ngwĩre atĩrĩrĩ Gatonye, o mũndũ thĩinĩ wa opposition ĩrĩa twĩ nayo ena interest ciake angĩkorwo nĩ megũthondeka thirikari. Akorwo tiwe ũgũkorwo arĩ irebe-inĩ rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtũma nyingĩre Azimio? Na ndukone kĩndũ gĩkĩ tarĩ kĩũndũ kĩhũthũ, tarĩ kĩũndũ ya gũthiĩ tũkanyua cai tũkaumanwo. Heanaga example na mũndũ wĩtagwo Kĩbakĩ, ũcio ũngĩ etagwo Wamarwa na Ngirũ, marĩ atatũ tu na mũtirĩ hĩndĩ matathiĩ acere na kũnyua cai, no matiakorirwo maiguithanĩria. Mũndũ wĩtagwo Raila nĩwe wokire akautũkĩte. Kĩbakĩ mena tatũ maiguithania na mathondeka NK nĩguo nĩ mathondekete, no matiathondekete atĩrĩrĩ nĩ ũracomoka. Wanyita hatiarĩ na conclusion nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ tondũ nĩ makomodetaga group ya kuma Kano gwĩcia hau nĩho hacokire ĩgĩtuĩka bigger gũkĩra ũrĩa ithe ndwakĩona rĩu nĩ twarehe group ĩngĩ. Rĩu ũrarehe group cigana hamwe Gatonye. Nĩ nyingĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ Gatonye, atongoria yothe rĩ ta baratha rĩ nĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩta, nĩo twagĩrĩirwo nĩ kũhũra mũcarica ti Akenya. Akenya arĩa me thĩinĩ wa opposition rĩ resolve nĩ ĩmwe, twĩ one term. Aya me haha rĩ Akenya arĩa me thĩinĩ wa opposition, whether you are in DCP, you are in PNU, you are in DP, DAP, ciama icio ciothe mũkoiko agenda nĩ ĩmwe. No nĩ atĩrĩrĩ ngĩũka ndĩ Wiper rĩ kana ngĩũka ndĩ Jubilee rĩ ti kanitha ndoka kũhoerwo nĩ mũtungatĩri. Point ĩ haha ta rĩu ũngĩrora ũrĩa Kenya Kwanza yathondekirwo rĩ, ũrarora Vigogo Gatonye no mabangirwo wega nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria na matũraga hamwe. Ũmũthĩ mũcari araria kiugo kĩmwe, weta araria kiugo kĩmwe, wathi gwĩ Kingi, wathi kwĩ mũndũ wĩtagwo Mvurya the same, mutu arĩ hau. Andũ aitũ marĩ kũu metagwo Akabogo na sisi kwa sisi. Chama cha kazi kĩrĩa kĩarĩ kĩa atongoria amwe megũkũ thĩinĩ wa studio no rĩ kĩarĩ hau na ithe ndwanyita. Koguo ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũthondekwo kwa Azimio Gatonye ti kanitha. Nĩ kĩũndũ gĩgũikaranga na nĩ kĩũndũ gĩkũrehe ngahĩha cia kĩsiasa. Reke twambe tũtithie ngĩũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na nderetio na nĩ wega twĩyũrie haha mwĩkũyanĩro ũyũ nĩ ũrĩtuĩka nĩguo mũhĩnga mũnene biũ harĩ itanya rĩa kweheria President William Ruto. Press ĩno ĩretanĩtwo nĩ ateti aya atatũ rĩ ĩratuonia mwĩkũyanĩro deeper ona gũkĩra ũrĩa ateti aya marageria gũtwĩra.
aya othe me page imwe kana hihi ona amwe ni maroiga ni ndi na problem ona William Ruto agicoka utongoria-ini as long as tingania ndireciria nginya haha mena bara cia personal no ni kuigwa woni wa baratha ino ni mitambo ya Kameme FM. Royco beef cubes igiri plus 1 chili cube plus bosho equals to flavor to the max. Royco chicken cubes igiri plus mushere gikombe kimwe equals to flavor to the max. Na rangi muthaka wa yellow. Tuika Royco flavor mathematician umuthi. Guthuka hau duka-ini iria igukuhiriirie ugure Royco beef, Royco chicken na chili cubes. Tuhe recipe yaku kugerera WhatsApp, SMS kana social media na ithui tugutuge na Royco hamper. Ririkana Royco emweno 5 bob peke yake. Uri na Royco ajani flavor to the max. Airtel Money ni huthitie thogora wa transaction ihuthitie nginya ha na gicunji kia 50 kiihuru riria ukuhuthira Airtel Money kuriha bills kana gutuma mbeca uracokerio 50% direct account-ini yaku ya Airtel Money. Kumenya maingi megie Airtel Money ni umwambiririo nginya wa gatano tukera hukana gatunywa mbugwa na coconut mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi mucemanio ru ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio ta tuteithie niki turi anogu ngombe ciakwa no irira nyithia na matumba itarakiona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Imi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice Extra Premium. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 44 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Family business ĩrĩ bata na twarĩrĩa ĩrarehe baida tu oro mũthenya. Matua maingĩ megiĩ wĩigithia na kwandandũka nĩ macenjagia na kũnenera legacy ya family. Stanbic Bank nĩwe mũruna ũrĩa ũrabatara nĩguo gũtherema, kũhota gũbanga maũndũ megiĩ succession, kũmenyerera family legacy, ũrũgamĩrĩri mwega, ũkũria na kwandandũra biacara, kũgĩa capital, kũnyitanĩra na gũtherema. Cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerere website www.stanbicbank.co.ke/family owned business. Stanbic Bank, where family means business. Ketucokererie thĩinĩ wa baratha na maũndũ no maingĩ no tũgĩcokagĩrĩria maũndũ merĩ na ihenya. Ingĩra thoko-inĩ hihinya *420# ũgũre kĩndũ kĩrĩa ũrona nĩkĩo kĩagĩrĩire, na kwĩna indo nyingĩ mũno gũkũ na kĩrĩa ũrenda kũgũra ũkũgũra na bei yaku ya kwĩyamũrĩra. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ nĩ wĩiguĩte ũhoro wa pata more na Safaricom data. Haha nĩ data ũraneo makĩria nĩgetha wĩke ũrĩa ũrenda gwĩka, thogora ũgakorwo no ũrĩa no ũgacoka ũkamũkĩra data makĩria gĩkĩro gĩa 10GB wĩna ciringi 1,000 kana nginyagia ũgakinyagia 21GB. Maũndũ marĩa mothe wĩkaga nenda-inĩ, kwaria, gwĩkenia, kuona video, kwaria na family na arata, maũndũ macio mothe ũkamĩka na njĩra ya raithi na kaũndũ gaka gakuma kũrĩa gwa Safaricom. Pata more. Maumivu makali ya kichwa, jino, mgongo, mwili kuuma wakati wa mwezi yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa maumivu makali kama haya, jaribu Panadol Extra. Teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara 3 zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti. Aya, ketucoka na dada tucoka na maitho ma bũrũri na ngĩũka nĩ gũkũrora bengi ya Stanbic Bank. Aya marenda kũnyitĩrĩra ici ciĩtagwo family businesses, he biacara na ihana ta legacy ya kĩ-family, okay, na ndũngĩkĩenda kũneo biacara ya family we ũcoke gũtuĩka nĩwe wamĩharirie. Koguo andũ hĩndĩ ĩrĩa makĩte biacara ĩno mĩaka mĩingĩ nĩ hakinyaga handũ andũ aya magabatara kũnyitĩrĩrwo, magabatara mbeca, na haha nĩho bengi ĩno ya Stanbic Bank ĩrokĩra. Kenjuke na ndeto icio baadaye. Tobe toke haliwe mheshimiwa maitho ma bũrũri. Ngarari nĩ ciagĩa biũ, ciagĩa thĩinĩ wa Azimio, ciagĩa thĩinĩ wa United Alternative Government.
nĩ kwĩyũria ndĩreyũria ici nĩ ngarari tu o cia coalition building kana nĩ ngarari iratuonia mwĩkũyanĩro ũgũcoka gũtuĩka thĩna andũ aya ũguo marathiĩ ona nĩ mekũheria no mahote kweheria President William Ruto kana no kwĩhenia tu tũkĩaria matabaratha ni ngwenda kwaria horo wa Magwire atiriri Gatonye kindu kia mbere kirangenia ni jatukano ici kana argument ici igiramakia ongikorwo ni tukuhiriirie githurano na ihinda ria meri ina gucoka na thi koguo ni timing ya haria bara ici ri to me ni healthy na gutire hingo kuri gwathi gwetikaniririo tene oro rimwe githurano gia Pope kanitha mutheru mabishofu maria mateye kumuno thiini wa thi mathiaga gathongomana tugaikara twetereire tuhora ndogo koguo horo wa gwetikaniria ni horo ko munene muno tareke ngurira guthiaga thiini wa maundu haha turario horo wa thirikari an alternative government area karuta mundu gwitwo President William Samoei Ruto mundu wothe we thiini wa andu acio metaga opposition mena interest thirikari-ini they have a personal interest sure ona wena ya ruriri wena akuwe mwenyewe as a person rĩrĩa riothe twathiĩ njamburi Gatonye nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga tũgĩthiĩ tũthiĩ njamburi hingo ĩrĩa yarĩkia kũhĩa nĩ kũrĩ andũ metagwo igaĩro-inĩ ndĩwanyita magathiĩ igaĩro-inĩ no ngĩrora wega nĩo marĩaga tũindo tũrĩa twega tondũ mambaga magathiĩ kwanja makagana kamũtura ga kagĩri hau ũguo makĩgayaga na nĩ kũrĩ andũ angĩ nao maikaraga oro hau mũkaĩrwo cikare mwena ũrĩa aya maikare haha mweterere mũgaĩrwo koguo nĩ kũrĩ gũthiĩ igaĩro na nĩ kũrĩ kũmenyana na mũndũ ũthire igaĩro nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa arubaru tondũ mũndũ ũrĩa aragaya nĩ ona kĩhĩ kĩa mama wao ona nyingĩ kwĩragwo imenyagĩra ithe njama-inĩ ũgetwo ũguo nĩguo levels cia levels cia interest nĩguo ikorwo ihana tarĩu no gũkũ thirikari nĩ tugaga atĩrĩrĩ nĩ kwendaga kuona mheshimiwa fulani ngaiga atĩrĩrĩ niĩ ndimũĩ no nĩ ngwaria na Gatonye tondũ nĩ njũĩ Gatonye nĩoĩ mũndũ ũmũĩ na igwa levels cia na level ta inya koguo struggles ikoragwo ci hau wona Kioni akirehe mbara wa mbere ndikwana twarĩria horo wa Kioni nĩguo thĩna wa Jubilee uria munene tondu ona tugithie kwarĩria Matiang'i nĩ wokĩrĩ munene wa harĩa nĩwe wagĩthiĩte gwĩka nĩ tũkũmweheria ũcio nĩ mũndũ batiĩ gũkorwo ona atarĩ hau ndĩna kwĩra atĩrĩrĩ interest cia andũ rĩu nĩ rĩrĩ nũ ũgakorwo na kahiũ harĩa igaĩro-inĩ nũ wĩna kahiũ tũgĩthiĩ mbere ya tũthiĩte kwa agree tũkũgaya nyama ĩno atĩa nũ wĩna kahiũ kĩrĩa kĩratũma one Mũturi na Gĩbuti maika atĩ nĩgetha rĩrĩ makorwo na kahiũ ga gũkinya igaĩro-inĩ metha-inĩ nĩ wanyita Kioni nĩ areyũria atĩrĩrĩ Matiang'i haha rĩu nĩ ndĩ wa kũnengererio rĩu nĩwona rĩu hake ũngĩrora ranki yake nĩ wa rĩrĩ wenda ona ndaima mũkinyu kũrĩa mbaru no tondũ mama wao harĩa igaĩro nona rĩu akona ta hihi mama wao ũrĩa wĩ harĩa tatangĩmũnengera we ikara nyita rĩu mwĩkwanĩro ũrĩa wĩho akona atĩrĩrĩ Matiang'i angĩthiĩ hau anengerwo ihuria maĩ no anengere mũromo you know that kind of a conversation nĩyo ĩkuo rĩu koguo maũndũ mothe mekuo nĩ interest ningĩ diverse interest cia siasa ciho na at one point nĩ gũtuĩka settled nĩkuo ngwenda kũria at one point nĩ gũtuĩka settled is a question of time tondũ warĩrĩ he kĩndũ kĩmwe kĩrangenia kĩa andũ aya othe nĩ metĩkanĩrĩirie atĩrĩrĩ twagũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mũndũ ndakaima ithuĩ othe tiguo maigaga othe nĩ maigaga twagũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mũndũ ndakaika atĩa ndakaima ũndũ ũngĩ very important nĩ atĩrĩrĩ rita rĩrĩ nĩ ngwĩra gĩthurano kĩa rita rĩrĩ ta gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩ ti gĩthurano kĩrĩa atongoria marera andũ tũkorwo nakũ gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩrĩa na tũronire nginya kũrĩa Karau nĩ andũ marakwĩra atĩrĩrĩ ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũreka atĩa tũrathiĩ rĩu koguo ũcio nĩguo mũnyaka ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno atĩ ona kũngĩgĩa na mũndũ ũtekũiguithanĩria haha ecirie nĩ egũthama egũthama eika hihi na mũtumia wake nĩ wanyita agathiĩ na kura yake hihi na mama wake andũ megũtigwo resolve ya kweheria Ruto ĩna andũ nĩ wanyita so leaders arĩa no nginya kũngĩgĩa na leaders mekũfall along the way na mbia nĩ gũkorwo nyingĩ na enticement na nĩ gũkorwo nene no ndigwĩciria andũ nĩ magetĩkĩra kuma haha koguo fall off nĩ gũkorwo ho what is happening thaa ici nĩ very healthy no nginya tũyũrie nayo njĩra ya gwĩka ũguo nĩ ĩrĩkũ ũmenye thirikari thirikari nĩyo rĩrĩ kĩgirĩrĩria kĩnene mũno kĩa ũnyitanĩri wa opposition tondũ manyitana au nĩho makeherera koguo matingĩtĩkĩria kĩrĩa makĩnjĩkĩrigistwo no thirikari tũkwaragia ũhoro wayo koguo mũndũ nĩ moyaga kĩrĩa mwĩna kĩo mũkageria kũrevive kĩo
tukeria guthondeka kio nigetha mureka ni mwika atia ni mugwikura aya ke joke wakiri na orege Safaricom patamo haha na Friday na mweri mugwanja August patamo magakorwo hara Railways Grounds kwambĩrĩria thaa ĩmwe rũcinĩ nginyagia thaa inyanya magakorwo magĩkũrehera mwago ũyũ wa patamo o hau hakuhĩ nawe nĩ ũgoka ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa we ũngĩpata mo kuma kũrĩa wa Safaricom. Ndeto ĩngĩ nĩ atĩ rĩu kambuni ĩno ya wendia wa maguta ya Rubis nĩ ĩrenda ũkahonokia mbeca hĩndĩ ciothe wathiĩ kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta, na gaka nĩ karũgendo kega ga kwambĩrĩria kũhonokia mbeca ũkĩhũthĩra Rubis card ĩretwo My Journey with Rubis card, na ngwĩrire wĩingĩre thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku ũdownload Rubis app wĩyandĩkithie wamũkĩre free virtual Rubis card mbere ya mweri 31 weka ũguo ũcoke wĩkĩre kandi ĩyo yaku ciringi kuma ngiri ĩmwe rĩu we hĩndĩ ciothe wathiĩ kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta kĩa Rubis ũrĩkoragwo ũkĩgũra maguta na bei bacĩrĩre, harĩkoragwo hĩndĩ ciothe hena discount ya ciringi 2. Ni ukwenda irio cigũgũtiga ũgĩcũna twarane cama. Karibu Royco Flavor Max. Haha irio njega ti kũbahatisha, rĩrĩ nĩ ithabu well calculated. Ruga irio ciaku na Royco Cubes hamwe na fresh ingredients, na haja ya ithabu rĩrĩ nĩ flavor to the max. Ni ũkuonaga stew gaku ka mboco. Ĩkĩra Royco Beef Cubes 2 na chili cube 1 ĩrĩa ĩna kabiribiri kwa umbali. Nayo haja ya ithabu rĩrĩ nĩ flavor to the max. Royco Beef Cubes 2 plus 1 chili cube plus mboco is equals to flavor to the max. Tariki 15 August, Nakuru City. Aya, katucokererie. Athani mathire muno. Uko na kuhiu. Akiri. Era nĩ gĩkama o igo ũguo nĩ hakinya handũ gatuĩka atĩ yakwa nĩ nyama ĩyo ikonyaro igakwa nĩ ikonyoraga rĩ reke tũtigane na nyama ĩyo andũ maigaga ũguo no magatũrĩria atĩ na thĩna haha nĩho thĩna ũrokĩra mbona gatonye ũkĩra mũturi ona nĩ ũkugĩte wega mũkugĩte wega baratha nĩ aracindirwo gĩtĩ kĩrĩa cindĩtwo itĩ igĩrĩ rĩu ngwĩciria kĩrĩa kĩu nĩ gĩakwa gwake mũciĩ ona ciacokerwo no acindirwo ona cirĩ njokere. Koguo kũrĩa andũ arĩa atongoria marenda gũkorwo harĩa metha-inĩ no gũtirĩ contribution ona mbũri-inĩ no hatirĩ kĩndũ kĩao kĩrĩho. Number 2, mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩhoka nĩwe rĩu ũgũtũnyitĩra kahiũ gaitũ harĩa metha-inĩ rĩ arenda anyite arenga mbũri ĩyo amĩnengere mũndũ ũngĩ. Koguo ta kĩrĩma gũtirĩ at the end of the day rĩ gũtirĩ kĩndũ tũrĩkorwo tũkĩoya haha metha igũrũ ĩno na nĩ topic twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩdiscuss wega mũno going forward. Ta mũgĩkũyũ harĩ kĩndũ aroya haha thirikari ĩno ĩngĩ ĩroka tweheria Ruto na andũ ake na mathiĩ rĩ tũtagĩkũyũ tũgatigwo na kĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno kana tũkauma rĩngĩ tugage ona tũtinathiĩ na ngari ya mũhiki kamũhikania ona ngari tũtiuma tũgũthiaga magũrũ twerwo cokai gũtiraingĩrwo nĩ andũ arĩa maroka magũrũ. So that is how no controversy yothe ĩrĩ mbona gatonye na ndĩreciria atĩrĩrĩ in my own mind atĩ hatirĩ handũ harĩ kinya andũ aya metĩkanĩre nĩ tũraigire tũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ matirĩ hingo marĩikara hoteli magayane itĩ ici. That kind of a language nĩ ĩrakwĩra wega mũno harĩa twerekeire atĩ gũtirĩ ũndũ harĩikara andũ maiguithanie tũgakorwo twĩna andũ othe na ciama ciao na candidates ciao no katiba nĩ tũthondekagĩra hau wega mũno ĩgatwĩra mwaga gũgakorwo na mũndũ ũmwe ũgakinyia 50+1 in 30 days na nĩ mweri 9 by 9th of September no mwaka mwĩke gĩthurano kĩngĩ mũcokere kĩa runoff. Yes. Koguo rĩu hau katiba nĩ ĩgatũteithũkania kũu guothe but for now between now and then ndigwĩciria nĩ harĩ handũ harĩ kinya andũ aya maiguithania. Koguo we ndĩrona hena possibility ya niĩ ndatigire gũsupport ũiguithania wa kĩrĩa njugaga let everybody be on that ballot ithuothe tũthiĩ nĩ tũgesort na kũu. Actually nĩ ingĩenda tambotiga nini tu metha ithatũ mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka.
tuthiete kurikia baratha nao hau ngakwira horo wa bengi na Stanbic Bank ni manyitagirira biashara cia family makaheana motungata matiganite ta maundu ma governance na maundu ma advisory magakwe support ya kibeca na magaguteithĩrĩria harĩ gutua matua maria mateithagia biashara gukura na kwirugamia. Yes, ni kuri biashara ikoragwo cia family ona no ko mundu uria wambiriirie kioneki giki no ko na ndakiriho na nduramenya wega uria biashara wege ikoragwo gitwarithio na mbere nigetha ndikahaga ndũkamake wina muruna witagwo Stanbic Bank urakunyitirira ori ngiru ningi muthenya wa Friday mweri mugwanja Safaricom Patamo magaikorwo meharia hada Railways Grounds kwambiriria themwe na wathie haha ni ugakorwo ugitaririo wega maundu ma uria ungikorwo kiamukira data makeria kuhitukira mutaratara uyu wa Safaricom Patamo. Mheshimiwa Mutonye no gutuhingira na woni waku. Thengio muno Gatonye. Kiuria kia mbere ndiramba kwiyuria ni Azimio coalition ri yari coalition of parties kana yari a coalition party. It was a coalition party. A coalition party. Yes. Uguo ni kuga yarugamitie o hari iguru no ndia hotire kurugamia guku kungi guothe thi. Yes. Ciama ici cirugamie na guku thi. Cirugamie. No presidential candidate. Akoro wa coalition imwe. So agikorwo iyo niyo issue iria tukiri nayo ri hakiri na thina uriku na ciama ici ingi ona PNU na DP na bathi gwika nyamu icio marekaga interviews ri cirari cia wira uriku na hari iguru no hotura iguithaniria ni president na deputy guku kungi guothe mundu werwirire turari karau andu othe mararugamia ndinagiria tukorwo no hotani. In fact Gatonye ingiuria andu acio othe marugame nigetha andu aria marenda go support Mheshimiwa Ikonya Jubilee, mundu gwitwo Kamwamore PNU, mundu gwitwo Wakili PLP, mundu gwitwo Gatonye kiama kia bathi na Mutonye DCP, ithuothe o mundu no akarutura andu ake na andu acio no magaikia kura kana mongerere gikabu-ini kia hari iguru. Kou hatiri kindu gia gukorwo tukirwirira kahinda-ini gaka ati guku thi kira twagirwo ni gukorwo tukiguithania ni no turahe presidential candidate. So agikoni mararo hatari gitumiri na giki nikio kiuri gia kwari ndukuonaga kana kaundu karatuonia a deeper problem. Hena gathina kanene hihi ka ego ka mundu wothe gwiciria atiriri mundu uria angithie na no ahena example ona ni ahena example njega muno mundu uria angithie mbere yakwa arenge haria nyamari ndiramwihoka ati ni akunengereria nyameriku nyameyo na guku thi iyo noyo mwikuanirwo uria wiho na by the way Gatonye tareke ngwire ikambare githie metha-ini ya Azimio coalition rathire na mwahu mwe na kiama kimwe na mundu umwe. Okay. Kuria Western marathi na mundu umwe na mwahu umwe na kiama kimwe kana movement imwe. Wathie kuria mwena wa Githii maroka na raini imwe na kiama kimwe na mundu umwe. Andu aria mena thina no guku gwitu. Thino ithu turenda guthie kurengana maguru kuria mbere nigetha nie ndigakinye uria ndagakinye o mundu arenda akorwo haria. No at the end of the day gutire mundu uretikira kwiyumiria athie kiharo-ini akang'ang'ane gucaria kura ta andu aria angi. You know, ati wena andu maikarite uguo meteire methene ya Azimio itanwo methene ya na nikironire one day after mucemanio ucio wa Azimio niguo ronire riu manjia riu kwaria maundu macio to maranjirie kuona ni twakinya riu handu haria serious niguo ni gwatumanirwo mundu gwitwo DCP acokio areho thiini wa Azimio niguo twatumanirwo mundu gwitwo Martha areho thiini wa Azimio niguo twatumana Ng'ania areho riu manjia riu kuona uguo ni manjia o enyewe ni manjia gwikwanira ati uria gikana neyo nyamari ndina mani akanengereria uria gikana neyo ri ni akanengereria riu ni haro area riu haria na mutino uria naguo Gatonye guku Mount Kenya no ithu turathie na tundu tu twaguthie tukirengana maguru andu aria angi othe ni moi marathi metha-ini iria gwika atia na gucira na njira ihana atia ni riri wi metha-ini na noigwa metha ino nitwiga atiriri ona no twamukire Ikonya wacoka wambia gwiciria atiriri he Ikonyoka metha-ini no ni ekuhumbira no atari ho ni kwambarara actually Gatonye tareke ngwire mundu mututikanire ni atiriri giti kia hari iguru kau niho turanyitanira tweherie mundu gwitwo Ruto wanyita itaicj ciamanire ku drive na ici campaign ciao na kiamo giothe as long as kiroreretie hari gukiroreretie oro uyu nikirego kiruta twe mwena mwe niona kama kaiguithaniria wakiri oiga haha ndarona handu ni ndio kama kaiguithaniria finally makaiguithania na ngurekeria kiondu tufatie gucoka nyingi tuthie tuyurie twita baratha tugacokia hihi ngo wengi tuuria atiriri metha no tondu twathie kugayana no gatuika president no tagatuika president angi no gia tungiuria atiriri mburi ndo tukira guthinja tondu ni mburi heanitwo ni andu a bururi uyu thirikari no twathie gwetha we ithinja-ini utano kana kahiu ona rukundu no kana ruo urenda kiria wario ngo niki
turanyitana because again no nginya tungioria contribution ya tondu andu angi maratinda riri at least ndio rauma tiangirio kirete ndabitie guthiuruka thiuruka naki mundu ta Kalonzo it's good to mention that riri ndo ndirigite kuona na mucamario no riku ari office etreire agoka athugu rwajita so again your contribution towards hare iguru no nginya tungioria atiriri riu ni ukire mburi ndonoka na kahiu ndonoka na ki atwetereire gayo na ni reiga ati ndrenda kiria akurekeria kwimera njugi atiri bana gatonye thina uria twinaguo munene ni atiriri twiragwo twina milioni 8 cia andu aria maraikia kura kirima andu mena milioni 8 na gutire ite icio igire cia hare iguru turauga turarugamia ri iria cirarwirwo andu mena kura milioni 8 ri na gutire mundu murarogamia haria iguru ri tamba uge president tondu gite kia DP tronire ni gite useless ri tondu na kidiki na kio twina kura gutihiko tutokona kura icio so wakiri uroiga tutigete kire undu ngia kwa mwiko ndarogoma president turoga atiriri ucio ni hau niho thina urokira na no ga tu support Matiang'i thina urokira atiriri mwai wa Kibaki to muthurage president nikio twarogama nikio tuhataga kukoaris uguo kunyitana turi ithuothe uguo na no gutwekaga hingo ya uhuru riu haha turi milioni 8 turenda ithuothe tunyitithanio hamwe tuthie tucigacineane handu hangi koguo mugikuyu ndagete no muhaka turiciria akio ningenda tugera debate yo onyengirikia ni kuga atiriri objective ya hare iguru ni imwe na kuguku kungiri handu ha tutinde inegene uyu ni araiga ni araikarirwo ni uyu ungi o uguo kurekekire orokara uri ciama ciothe ni ithie 11 ni the best candidate to win fatani to ithanie ga president kungiri ciama ciothe ni ithie 11 akogia kukina hinyari nikihote kiu ki uthie 11 a Kenya ni magakwira kana vuda kana barathi kana nyumbo wahotwo ni ukamenya andu makare ko maige tutiranyita no tugathura gavana fulani kana wanyita tukeheria ruto ici andu matigirwo ciama ciao eyo yuma baratha